Niyo na ndie mwega ni Gitongo wa Karaja MC mubui wa baria marigura to mukire mwe kwa kumagia studios ya Kameme TV kuria tukita thini wa tabara ya kwifanga na tukiraga tabara ya kwifanga ikoyaga mweke wa guthi nambe ukoro kiaria na ukota kwiitura na gota ukoro kithomithio githomo kiro tangiigwa kundu kungi ni tukenaga muno hingo ciothe twambiri tabara ya kwifanga twakwira tabara ya kwifanga ni tabara ithondekeirwo andu agima nigetha mahote ukoro makiaria maundu mao na njira ndikandikiru mahote kwiitura mahote guthoma maundu maingi nigetha muturire uthi nambe ukoro kihutha nikio tukwiraga twambiri tabara ya kwifanga ayakorwo kwina ciana cie muci ni cietikirio cithie cigakome nigetha hagie ihinda ria muciari kana mundu nda kuingira thini wa kiko nigetha tukorwo tugitwara na njira njega keri ni tukwiraga horo wigie kwifanga ni wega ayakorwo he uhuri andu eri kana tatu thimu andu ara munyitanagia nao kiama-ini kundu kuria kungi guothe mumene twambiri tabara ya kwifanga nigetha tukorwo tukinyitana na njira njega na tugucokia ngatho no horo ucio ni gukorwo wa mwanya muno no thie namba kwa ikurikania ni ati ni tukuheaga mweke wa guthi namba gukorwo gitwariria ungithini wa Kameme TV Kenya ni Facebook Kameme TV Kenya ugithini wa Twitter Instagram na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira na no twandikire ndumirigu gutukira 21182 na no thithini wa Google wa Karaja MC official na kuu ni ugutukinyira kuu ni ukorwo gitwamukira na njira njega na tugagucokeria ngatho cia mwanya o toguo ndigekora na mundu marabaga kuingira kiko nake muko mukinyitane hamwe nake nigetha maundu mothe matuike magukorwo makigacira no na tugithie na mbere uko tukifanga tondu ni wira wakwa ti wa gukorwo ngigutara wira wakwa ni gukuonia mekere iku ya guthi na mbere kigacira na tuga tukifanga no tukwenda guikia mbere nigetha ukorwo onawe ukihota gukorwo kifanga na njira njega no mothe kwena andu tugukorwo tukifanga na riu tucenjetie maundu mothe nigetha kunengera mweke wa gwitua muhotani uguo ni kuone atiri no hote gutuika muhotani wathi na mbere kukira tabara ya kwifanga na turakora tucenjetie maundu tondu ugukorwo ikoro undu muhuthu tu wathie kuria kwa M-Pesa ku ni ku urathi gwitua muhotani na mutaratara ucio ni njuicha twikire ha nigetha tumutaririe urabatara gwikora undu muhuthu tu nigetha ukorwo kihotana ciringi mbeca ire ciothe ukuhotana urabatara wandike *496# *496# waka ugucoke wikire kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 o ringi wikira kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 orore kira mbeca nyingi muno nogo wina mweke wa kuhotana mbeca nyingi na wariki uguo ni uguthi mutaratara wa gatatu uthure kuma box ya mbere nginya ya gatandatu hau niho ugutumenyithia kana ni watuika muhotani na tukwiraga igeria ria mbere na ria keri ndukanoge ni kugerie ni tondu tamerithite ndatiga kuhanda aturandika *496# wathi gwa wikira mbeca wikira kuma ciringi 70 no wikire igana rimwe no wikire 200 no wikire 300 kuringana uria ngai akurathimite nginyagia ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wariki uguo no gukorwo na mweke mingi muno ya guthina bokoro kihotana kwina ndu kwanira haha thutha wa kahinda gatari kunene tumanengere mbeca baribari thiini wa box icio ithathatu kwina box imwe na ciringi 300 na tukunengera mbeca icio thutha wa kahinda gatari kunene ikaro kigeragia haha we ni wagwitwo muhotani na kuhuthira mutaratara ucio na tugacokia ngatho hoino mothe tugakenda muno tondu twina ageni tumarikite kuingira thiini wa studio nigetha matutare na twakenda thank you so much ntondu wa gwitikira guka irari wiki nene muno tondu noguo kurakihagũranirwo na kwahagũrana no twina DP mweru na mbura iracokera ira so those are blessings na tu mweri wa November karibuni sana asante Asante. Pastor Su ni kwega muno ndina ngoro njega wiki yakwa ikoretwo njega ndenda gucokeria ngatho mwiroreri witu wa Kameme ni gwitikira gukorwo na ithu na tutwarane hamwe mathaa maya meri nigetha tucie ugi na ni njui maundu maria tukwaria ni megugutei na matuteithie ni tondu tukahaha nigetha twarie kiria ngai ekirite thiini witu ndirio haria Kasarani nigo ndirahunjia and at the same time no hothondekanaga and twina thibitari hau itagwo City House Seasons it has been there for the last over 22 years hau niho tuthondekaga thuri tugathondeka ciana tugathondeka ya youth tugeka counseling maundu mothe na koguo mundu wothe uraigua ni arabatara services citu no atukinyire na nitukuheana namba rita no raiga andu matwatwe fiu kwanza riu tondu thukuru ni irahingirwa ciari mwitikire fiu gwikana twina mieri eri kamuira stress ciukite cia gucokia ciana thukuru please muthuri na mutumia mu make sure ni murendana mukendana na ciugo mukendana na cieko mugacoka mukendana kimwiri uguo niguo kwagiriire na ciugo cianyu mugabacirira ndukere mutumia waku kaundu ke kumuhatika na muthuri waku ningi ciana citu ni iratuthikiriria let us be role models nigetha ciana citu ciiriririe ona mukagia na family kuhitukira mitugo yaku we muthuri na we mutumia
thank you very much ni undu wa chance ino. Thank you so much ni producer Kameme TV, Chamo, and even you Goge, and you. also the panelist. I'm very grateful to be here. Ngoro yakwa ni na gikeno na ni njũ muthe ni nguthoma kaundu. Niguo niguo. Yes. Kwa tuika ndora maragecio ni hinda ri ni andu ara mendanire hindi ya Valentine. Wow. Aya, by the way, November. Riu na Chamo araiga ni product iyo ya November. Happy birthday to November babies. Birthday yako nani ni ya mweri uyu. Aya. You are born in November, yes. You are born in November. In November, the month of kings. Nikio twendaga and maundu mayani. Wonderful. Tugeithie tata wa murio. Ohoro wanyu Ni mwega. mwiroreri wa Kameme TV show ya kwibanga, karibu sana. Njitagwo Karo ya health coach kana tata wa murio. Ni ngenete ni gukorwo nginyite haha. Ni tuoka, it's always a joy gutungana na andu aya thaka uguo, twagakorwo twi smart, tukona twina marangi macio mothe. Nawe mwiroreri witu twetereire tondu ta kuria Facebook marauga twetereire uguo, ndira hope ni utunite na ndira hope ati ni ugushare video ino. Nawe rora twirorera wi mucie, thengio muno, karibu sana. Na umuthi gwiciria ta mathaa maigana ona mathiru ni tuma haria Montezuma haria Murang'a tondu baba wa murata wakwa Robert na Nancy ni ahuruka na ni twamuiga. Koguo ndenda gutuma condolences kuri family ya Robert na kuria Gaicanjiro ni tondu matigwo ni baba wao, na maundu niguo matukoraga Ngai amumiriri, na mundu ungi wothe ungikorwo atigitwo ni mwendwa wake turamwihokera Ngai amumiririe na amwe hinya. We nawe hau uratwirorera ukanigetha tuthome, njitagwo tata wa murio tondu thomithagia maundu makimirira maria maturigiceirie uria tungimahuthira kurigiriria na kuhonia mirimu, na ningi ni thomithagia sexual and reproductive health na ruthiomi rwa Gikuyu. Yes, karibu sana Anita. Tutugeithie. Ndakugeithia muno, inyu muriega. Turega. Ngiambirira na inyu. Ndakugeithia muno mwiroreri witu. Ni ngenete, njitagwo Anita G, ndi mutarani na muno ni njuhigireire maundu-ini maya ma kuringana, kuheana, macio gutuatua. Na nikio ndi haha ndi mutarani na ni njui ni tugutwarana o wega. Yes. Nikirone, are you okay? Yes, I am. Okay. Ningiarekera. Karibuni sana. Asante. Thank you tugakunyitogania na wewe tekera gutwana hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga na tugagucokeria ngatho cia manya muno. Ayakona turakwa tukira Facebook live, share the video na nitugucokia ngatho cia manya muno. Warikia go share the video kanjiranga gutambura haha. Warikia go share the video ayakona tura online, share the video na warikia go share video ukajiranga gutambura hana tugacokia ngatho. No turagwiraga maita maingi muno ugithira mbe na kwibanga hande na mbeca ndinacio ngukunengera thutha wa kahinda gatari kunene ciringi 300 cie thiini wa box iria ci haha. No rabatara gwikora undu muhuthu tu nigetha ngunengere mbeca, na we no uretua muhotani urabatara kuya thimu yaku ukandika *496#. Warikia kwandika *496#, warikia gwika uguo ugacoka ugathie ikinya riake ni gwikira kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. Ikinya riake ni gwikira kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. No rio rekira mbeca nyingi muno gwina mweke wa kota na mbeca nyingi o ringi. Ikinya riake ni gwikira kuma ciringi 70 no wikire 200, no wikire 300, no wikire 500 na ucoke uthie ikinya ria gatatu. Ikinya ria gatatu no guthura kumagia box 1 nginya ya gatandatu. Warikia gwika uguo gatura ni ahota na mbeca ringi randika *496#. Wathi gwikira mbeca ukira kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 kira igana rimwe uguo. Kumagia hau uguo uthure box 1 nginyagia box 6 wacoka gature wahota na mbeca cigana. Utamerithite tiga kuhanda ikara ukigeragia. You never know, mothe niguo muthenya waku nigetha ukorwo ukiota na mbeca na tugacokia ngatho cia manya muno tondu uria twanite hamwe na ithuĩ. Hena mundu ranjira ni acietagwo Peter Bugo. Thank you so much no korwo uciite. Thank you Peter Bugo, nigwenda kugeithia ona wacio kanjira haha nigetha thina mbe na gutambura ha mitambo na tugacokia ngatho cia manya muno. Wambui wakio yu kanjira ni wacia. Thank you so much, asante sana. Na ario the maratwirorera tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu na tugakena muno ni tondu wa thiini wa tabara ya kwibanga. Umuthi kwina maundu maingi muno tugukorwo tukiaririria, but ningwenda twambiririe na kaundu gaka na ningwenda kuigua opinion yanyu. Wiki no irauka guthira kwina maundu meyumirite thiini wa social media, na maundu maria meyumirite thiini wa social media ni tondu kwina airetu manikitwo ni tondu wa gutuma mbica ciao menjaga. Na matuma mbica cio cienjaga. One of uri uratumire mbica cio enjaga umoragitumagira sponsor, na ke uri ungi ni muthuri wake uramutirikire X aramwira hihi ni ngwenda gukuona tingiza kidogo, weka mnyonyos
weka nini uguo aramurekondi yacoka amurekondi video aracoka aramĩrelease thĩinĩ wa social media. Ndiũĩ harĩa tũkinyĩte matukũ-inĩ maya, ndiũĩ to and which extent tondũ rĩu tũkinyĩte hau atĩ mũndũ no arekondi ona tukwĩra mũthuri wĩrĩga kũrekondi mũtumia wake agĩthamba ũguo na akahota kũriki mbica icio thĩinĩ wa online. Tareke twambĩrĩrie nawe, what is your thought about that? People have become so inhuman. No he kaundu ingĩra airĩtu aitũ na atumia aitũ. Gũtirĩ wendo ũngĩonania na mũndũ atĩ tondũ nĩ wamuonia nudes ciaku. Gũtũmĩra mũndũ mbica wĩ njaga ti wendo. Na ũngĩkaigua mũndũ agĩgwĩtia mbica wĩ njaga ũkamenyaga ndakwendete. Ndakwendete tondũ kwĩragwo thingo nĩ irĩ matũ. Na he maũndũ mũndũ ũrĩa ũkwendete atangĩkwĩra wĩke. Nĩ agweterera nginya rĩrĩa mũkonana mũthiĩ mũkomanie na maũndũ macio maiganĩre. Koguo airĩtu aitũ nĩ tũkwenda tũikare na ũgĩ mũno. Ona ũngĩkorwo wendete mũndũ ũkamwenda atĩa, nudes itingĩkũ approve. Ndũngĩ approve no endete mũndũ na kũmũtũmĩra mbica ciaku wĩ njaga. O ũrĩa ũtangĩenda kuona kinya nĩ mwana, ũtangĩenda kuona kinya nĩ mũndũ ũtarĩ nguo rĩ, menyaga kinya thimũ-inĩ. Ũcio agĩkuona ndabatiĩ gũkorwo agĩkuonera kĩ thimũ-inĩ. Tondũ andũ thukũ ici gũtirĩ na mũrata mwega. Na kinya kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, ti mũndũ wothe ũbatiĩ kwĩhoka. Ti mũndũ wothe mũthekaga nake ũbatiĩ kwĩhoka. Koguo angĩkorwo nĩguo kũhana, menyerera njaga yaku. Na njaga ya mutumia nĩ kĩndũ kĩega hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ ũhoro-inĩ wa tuatua. No nĩ kĩndũ kĩũru mũno kĩonanĩtio riũa-inĩ. Nĩkĩo andũ menda nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ rĩrĩ rora atumia twĩ shape tofauti. He mũndũ wĩna gũkũ thutha kũnene, he mũndũ mũirũ, he mũndũ mwerũ, he mũndũ wĩna nda nene, he mũndũ ũtarĩ, he mũndũ wĩna nyama ici. Taruta andũ acio nguo umaige haha Moi Avenue tuthiĩte ũguo ithuothe twĩrĩtwo gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na nguo ti mbica ũngĩenda kuona. Koguo atumia na airĩtu na tũirĩtu tũnini inyuĩ mũrakũra tigai gũtũma nudes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩonia wendo na gũkorwo wĩ njaga in public. Ona nĩtwĩragwo atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩanũre mũno rĩ nĩkĩonetwo nĩ andũ aingĩ mũno hitha. Koguo mawoni makwa nĩ rĩrĩ, ndũngĩprovera mũndũ wendo na njaga yaku. O ta ũrĩa twĩraga ingiuga atĩrĩrĩ, ndũngĩprovera mũndũ na kũmũhe. Hena andũ meciragia ndathiĩ ndaheng'ania twakomania nake nĩ akũnyenda. Ndũngĩprove wendo na sex. Ũguo noguo ũtangĩprove wendo na kuonania njaga ciaku. Good. Iwe pastor sio kuuga atĩ nĩkwenda kũigua woni waku. I think it's very sad. Na airĩtu aitũ na atumia aitũ, most of the women are very desperate for love. Na they know yori urauma from childhood. Murerere wa mwana wa muiretu. Na nikio rona niĩ nĩ njiguaga kĩeha mũno ngũgeria ndaigua kwĩna divorce na separation. Tondũ nĩ njui andũ arĩa megũcaba nĩ ciana. Tondũ emotional ihoro rĩa emotions cia mwana wa muiretu rĩ nĩ very important kuona the father figure. Na ndĩrenda please mũtũnyite ũmũthĩ mathĩna maya mothe maumĩte o harĩa gĩtina-inĩ mũrerere wa mwana before 12 years. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa mwana ũkũmũhe positive from 3 years to 12 years, ũndũ ũcio nĩguo wanjagia mũthingi wa mwana ũyũ ona mĩtugo yake. Na he maũndũ ona atarĩ erwo angĩrwo instinct yake mwĩre ũndũ ũyũ ti mwega. Na koguo thĩna twĩ naguo nĩ rĩrĩ, ciana ici ũrona ikĩanĩka njaga ciao online, kana mero nĩ mũndũ mũrũme ndũmĩra vagina agatũma ka vagina gake kana agatũma itina. Ti kĩndũ kĩngĩ, that girl is looking for approval. Approval ni tondu riri ena ihoro, ena emotional emptiness ya gũtuĩka appreciated, affirmed, given affection na ndari. Na kwoguo ri ciana citũ cia tũirĩtu ndĩrenda kũmũthaitha o toguo mũtarani Anita auga uhoro wa kũruta uhoro wa nguo no konania mbica yaku, it is not a sign of love. Tondu wikaga ũguo nĩ ũndũ wa wendo ũgĩciria. No kwĩ mũndũ mũrũme mena visual, mũndũ mũrũme no akome na mũndũ ona atendete. Nĩkĩo gũkoragwo na uhoro wa ũmaraya. You know, mũndũ mũrũme no akome, no mũtumia tiga ũkorirwo wĩ mũmaraya nĩ hinya mũno ũkome na mũndũ ũtendete. Na kwoguo maũndũ maya mekuo no nĩ wega tũmenya atĩrĩrĩ, it is an emotional problem. Na wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya, especially if you never had a father figure. Father figure nĩ kuga atĩrĩrĩ, your father could have been present but absent in your life. No akorwo nĩ arĩ ho no ndarĩ na shughuli ciaku. Nĩ ũkoragwo na thĩna wa kũgeria kwĩyenderithia kũrĩ andũ. Ona wathi handũ you want to prove yourself, nĩ wenda kwaria ũkona nginya mũndũ atua kũheana idea
you know nwenda kuonania tiguo tondu nwenda go prove kaundu andu ara menda go prove ni problem ya emotional emptiness na kwoguo muiritu wothe uratuthikiria na mutumia wothe ndukanetikire kuhura mbica ati ucoke utumire mundu tondu mundu ucio ni karenda gwika atia gukuhat. Number 2 wi muthuri ma onako ni mwatiganie na ex waku ti wega kwanika njaga ya mutumia waku kana girlfriend tondu mwina ciana especially kwa mwina ciana ni uru muno ono hau no ngwenda kuongerera uhoro uyu witu watigana na muthuri kana mutumia ugacoka we mutumia ukandika Facebook na online ati kuga this man has a small penis, this man was a 1 minute man, uratwira atia na muturite nake over 10 years. What are you telling us? Why niki urenda kuhati mundu just because ati use private parts nigetha umutwe ni mundu wa tuhu reke inde mwire mitigo yo ti mega no horo ucio ni uthiete muno na ni ukoretwo ngugi ni turenda kwira atumia othe na thuri othe marathikiriria njaga ya mundu ni kiga giaku gutiri mundu wagirwo ni gukiona tiga muthuri waku na mutumia waku na Ngai gutiri na ndagitari akorwo ukiri na thina wa urenda kurorwo na kuu kianda. So it's very unfortunate tondu ciana citu ire ciria ni wendo but at the end of the day gakorwo ni kindu gia gukurehera thoni. Yes, you can imagine tatu amure tucirie riu tariu reke nguhuthire we undumire mbica ciaku to no kono kindumire ringi urandumira ri mbica icio ciuthie online wa ngui waku ri atungana na what about ciana ora subject kuri undu uriku Rigwa ndetekania na Anita na ndetekania na Pastor Sue. Riu ngirora ta mu sociologist ni the sociologist. Social media yokite nigetha andu monanage nigetha ni ndreciria ithui twita society tutakwamba kurora mwana wa kahika na wa kairitu ni tutete ikinya ria social media yokite gwika atia na nikio nginya mental health issues cingihite muno ni tondu tutwite social media tutambe tuthiamenya niki kibatie gwikirwo ku kira kindu gothe ni rona andu mareka mundu ni gukua arakuona ni ku video mara video nigetha maheo likes na nigetha maheo followers ni rona mundu agithie agacambia uria ungi nigetha heo likes nigetha heo followers ni tondu ni tutete ikinya riu. Number 2 ndona Pastor Sue na gakuo kega social media na ndiwe arihite thogora uriku ngathie ngageria kuhanana nake ngatwika depressed ni tondu ni ndirenda ndona andu manyitanite magita na baby na sweetheart na kite riu rimwe kwenda andu social media kwenda andu matinda makijuria kana ni mutumia wanguge kana ta njuragia tondu tukiruta wira nake hau mundu ucio kagia stress ciake we mwene na ndatuwi na ndari atuona ona ndari atukugiria ona ndoi tutunganaga ku kana twika agakumena tu kindu hatari thonu wali horo atwa na kiuni kio tu akumeneire so ugakora atiriri social media ni tumitwite kindu kiria gitarikio hena platform imwe ite kugweta ritwa riayo ihuthiragwo utuku thaa cigana thaa thita thaa kenda ungiingira no utahikire no utahikire muthenya ungi ndiraroria ndiona mutumia rika ria mami kana mukuru uria arainaga ndiraroria twa na murata wakwa ndiamuria ni no njitikirie mami witu eke mami witu ni no njitikire eke uguo so uguo woria atire ciana icio tureciria horo wa ciana ici nini ithui aya turona cucu witu na ni wonete thimo-ini macucu makuru na mukakuru magika wana wa biu niki mareka atia we are chasing after na hena njukire rirwo ni andu ni comedians angi ni comedy koragwo Ngai amiumbite ya kurehe nigethe tuthomithie undu comedians aya maraugaga atiriri mundu witagwo Nick Koech na ndimwendete muno na ndura ndimucaragia ndirimugeithia tondu ndimwendete muno no ndamwona Nick Koech ni mwendete muno Nick Koech ri arari na ka video akauga atiri riu akona ni athiete gicagi kwao akona mundu mathomaga nake akamuria kai uhana atia muthuri ucio uria matungania nake ni aroneka ni akura kurite no aramwire na mutumia ena ciana ena mburi aramuonia mali yake nake Nick Koech aramwira atiri ndina followers 100,000 kuria Facebook aramuria followers ni ndui and the point was ati ithui kiria turetira tikio kiria hem tutire na value ya uria twetiagira onu wagia following arafu no arikia hau so nikio rona riri ati ni no nguhure mbica ya kunjanjaga ndume nigetha heo following o mundu uria ni taroiga ukora ni worire so ona muthuri na mutumia uyu agikari wa mbere na ndareciria kana we ex wake kana wiki kana we ndui areciria following iyo na rikorwo twari define social media tumihuthire uria yagirire kuhuthirwo nigetha riri ithu twita society ri twambie kuhonia ngoro citu andu aria maraturania ngoro thiku ici ri maraturaniria ku
social media. Thimu ici thiko ici mundu aretigira kwaria na murata waku tondu murata ucio ndui kana egukoro kodi athiaka akoe recording icio. So nari korwo ithui tweita mucamanio tutanamba kwa point ke kana kitombe tuge na ikono tuhuthire social media wega. Hende yo kwaragia uhoro wa Njaga na mwiri tu kwendwo na kiri ndeciria atiriri ungithie kwa mutengeri uria witagwo Kipchoge ri wenda hetwo medo ndeciria medo cia Kipchoge citigitwo handu cianikitwo ta haria sikunikitwo na itagwo ndo bulletproof girathi kundu kindu kiu kia goro kiigitwo handu hega muthuri ndetikagira mutumia wake oneke Njaga kana acambicure kana eke ate tondu ni amuvariwite kindu kiria gitari na value gatrofe gatari na kanguru ndungikaiganagia uguo na niko ndaga kihurania wikana atia koguo we mwiroreri witu retwirorera haha uretio nudes umenye aragwitia ni tondu we nduri wa thgoro. Wow. Thank you. Necho ni tukurikirikira ndeto icio muno tondu tukwenda kumenya atiriri. You can imagine ciana cia mundu ucio ri because mething wa social media mekuoya atia although ndeiguire handu ona kwina landlord wikirite kamera nyumba-ini ciothe cia andu nginya bedroom na kina riu landlord ucio riu akuraga uguo agatheka akiumera wira tangikira corridor kabaya riu eri nguikia riu baundu mekuo thino ona liga riu uguo ni riu kwenda gukuhe pesa haha uguo thutha wa kahinda gatari kunene ciringi 300 thini wa box ici na ndirakumenja urabatara gwikora undu muthu tu we ni woretwo muhotani ni hati handreigira hawe gutuika muhotani we ni woretwo muhotani tondu randika *496# warikia ugathi step 2 ugekira kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 na warikia gwika uguo ugacoka ugathura kuma box 1 nginya box 6 we hau urabatara kwandika *496# ugekira kumagia ciringi 70 nginya 1000 na urekira mbeca nyingi muno gwina mweke wa kwihotanira warikia ugathura box 1 nginya box 6 warikia guthura hau uguo ugacoka ugeterera mageria maingi no mamahota tukwamba ikiro hanini tu thini wa tabara ya kwibanga ni tugucokereria tuthie na mbere na kwibanga njuke ngwanire wi muhotani. Kameme TV. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 guthie nginya 1,000 tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukire BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thio maka 18. I know mkona talents, lakini mkona vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo ka TikToker, utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. My judges, wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir, and our very own Sanaipe Itande, watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Ndauga ndigwetekera hotane CD. Maundu magithiana na mbere na kuritoha, Rithi na Vinayak makahikania na hitho na mageka uguo na njira ikiriga. Rithi atarakinya kumborania Manjari, mundurume ureita Rudra akeyumeria. Rudra kauga niwe ithe wa murio wa Manjari mena Shankar. Umenye nie ni murio waku na getia kihoto giake kiindo iria mena cio.
Rudra agatarĩria matanya make na njĩra njega atĩ rĩu we egwĩka ũndũ o wothe na atigĩrĩre nĩoya kĩrĩa arenda. Rĩu maũndũ mothe magũthiĩ ũrĩa ndĩrenda. Hihi Rithi nĩekũhota kũmaumbũrania na ahonokie Vinayak? He hĩndĩ ĩgakinya Vinayak amenye atĩ mũirĩtu ũyũ Rithi nĩwe warĩ mũrata wake marĩ anini Cindy. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano turenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũũ na magweterera nginya rĩ. President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo kĩrĩ na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uria twanite hamwe na thini wa tabara ya kwibanga. Tukira gukũ gwa kwibanga niguo tuthie na mbere kutukereria uhoro wigie ihiko. Nigetha gutigira kiko giaku ni giatuika gia kurugama na family citu ni ciacokerio gitio giacio na ciana citu cia tuhi na cia turitu ni ciakorwo cikirugama na njira njega nigetha gutigira maundu mothe ni mathi na mbere ko makigacira. Ngakurikania ni ati o githi na mbere na kwibanga no tugubanga kimuhuko. Ndirakumenyithira batara gwikora undu muhuthu urandika *496# warikia gwika uguo ugathie kwa chapter 2 ukatuma kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. Warikia weka uguo ugathie ugathura box imwe nginyagia box 6 warikia gwika uguo ugacoka ugetera ngunengere mbeca. We ni woretwo muhotani na ni njuri gugwetha nigetha ngunengere mbeca thutha kahinda gatari kunene urigirandika *496# ugacoka ugatuma kuma ciringi 70 nginya 1000 ugacoka ugathura box 1 nginyagia box 6 juke ngunengere mbeca nigetha maundu maku makorwo memega. Nĩngwenda gũtambũra andũ maigana na manjĩndorera hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Erayas Gĩthenya ũratwĩrĩra mũno, thank you so much kuuma mwena wa Maragi, thank you. Njoroge wĩkũra mwena wa Mũthithi nĩ ũratwĩrĩra mũno kĩa ngũithiria atarani aya, thank you. So Wapa wĩkũra mwena wa Banana nĩ wega mũno. Keva Kinyozi wĩkũra mwena wa Naivasha, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ. Sifo witũ wĩkũrĩa Escarpment, geithia ageni aku ndi mitambo-ini muno mukira ngatho cia ikaria guku ni undu wa okay, thank you so much. Muthenya wa Friday karo twari kuria mucii gwitu gicagi hena mutumia turakire mucii hau akoretwo ena mwana murwaru na tukiota kumuteithiria kumwakira mucii na gwakira mwanake wake mucii na twari na aikari othe na ni manjiri ndi mugeithie ndoka guku kuria mwena wa Kabunge kuria Escarpment na tugigithie kugu na tugikitiga twakiheana nyumba ĩno nikio Sifo itu ni atugeithie tagwo Sifo etagwo Kamau wa mamu na ni araturira hwaini umuthi na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Aria othe muraturira tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira utwana hamwe ni thini wa tabara ya kwibanga na icon aturira ukanyandikira haha uguo nigetha ngagutambura na ndirakwira warikia gucia ukanjira na tugacokia ngatho cia mwanya muno muno tondu wa gutwana hamwe na ithui na tugakena muno ni tondu wa wendi waku uthi na mbere kugutwara na njira njega. Kamwe tugwetha muhotani jisikiria kamwe tugwetha muhotani nigetha tukumunengera mbeca. Anita ni tukwambiriria nawe hindi warikia gutuma mbeca ciaku njaga ri hii ni urakorwo giciria horo wigie ciana ciaku tondu most of the time andu aria maratuma mbica ringi ni andu mundu wina andu agima ta wiciri uguo ni ukagutwira nyambe heane mbeca. O riu muhotani witu turikitie kumunyita turamweciri mbeca kuringana na uria athie na mbere ukorwo akihotana
na andikire star 496 hash areke gwika uguo atuma kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 athura kuma box 1 nginya box 6 leo niwe turethanira tumunengere mbeca cia mutunengere twari hamwe nake tuigua hotana mbeca cigana tondu ithuĩ tutioi we nowe uĩ mbeca iria hotana. Chamu, hello. Yes. We mwega? Yes. We mwega? Hello. Uhoro waku? Mwega sio. Okay. Ocio matatu-inĩ tutiramunyita wega. Hello. We mwega? Ekwega sio. Turari we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Maroroi. Maroroi? Nĩ wĩingĩrie kĩhĩtahĩtano gĩa star 496 hash? Oi Chamu, tutiraiguithania kũu tũtingĩtaiguithania nake Chamu. Einegene-inĩ rĩingĩ mũno na nĩ njũĩ no tũikara tũkĩmwethaga. Ũcio nĩ mũhotani witũ. We nĩ ũranjigua? Nĩ ũranjigua? Hello. Nĩ ũranjigua? Ndakwĩigua. Wahotana mbeca cigana? 188. 188? Nĩcio njethakire nacio. Wĩkĩrire mbeca cigana? 92. Oh. Eni. Haya, thank you, congratulations. Nĩtagwo Damaris Wangui, tutiramũigua wega nĩ tondũ wa kũndũ kũrĩa arĩ. Ona we no ũtuĩke mũhotani witũ angĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra mũtaratara oro ũcio. We nĩ woretwo mũhotani, ũrandĩka star 496 hash, warĩkia ũguo gacoka gagĩkĩra kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000. Ũcio nĩ ũigua gwĩkĩrĩte 92 ahotana 188. Ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 njoke ngũnengere mbeca. Tũgĩcokeria kũrĩ hihi, do you need to consider your children ĩrĩa ũreka maũndũ ta macio? Mũndũ nĩ abatie gũkorwo consider not only even children ona society. Ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, hana ũguo rĩrĩa ndĩna nguo, hĩndĩ ndatũma mbica ciakwa itarĩ na nguo rĩ, andũ mambia kũnyona na mbica ingĩ. Ona ingĩhera nĩ mũkũnjohera, no hena harĩa thĩinĩ the inner conscious ĩtakanjohera ĩrĩ nyonaga ũguo kauga Anita atuonetie nguo, atuonetie njaga yake ni aherire, no tũmĩririkana, no tũmĩririkanaga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ gũtũma mbica ciake nude, ũkaririkanaga wĩna ciana. Tiga ciana rĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ nacio no igoka. Utaneka ũndũ ona ũmwe o wothe rĩ, wĩyũragia atĩrĩrĩ, after ũndũ ũyũ rĩ, maumĩrĩra magakorwo marĩ marĩkũ. Ũndũ wothe ũgĩka, whether it is gũtũma nudes kana nĩ wathiĩ gũkoma na mũndũ o ũguo out of influence of any kind of influence. Okay, ũragia atĩ nĩ ndaingĩra haha after gũgathiĩ atĩa. Ngoro yakwa nĩ kaiganĩra, nĩ ngatũra na gĩconoko tondũ andũ aingĩ maroraga o thaa ici. Matiroraga after, and in everything we do it is always good to think about after. Nĩ ndathiĩ hana, nĩ ndageithania, nĩ ndarumana. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno maratũma mbeca ici rĩngĩ ongorwo nĩ ta mũirĩtu rĩngĩ aratũma mbeca tondũ mũndũ nĩ aramwĩra hihi rĩngĩ, ona kwĩna angĩ metagia mbeca icio me diaspora tondũ tutirakĩona nawe ndũmĩra mbeca icio nĩgetha ngũikĩrie mbeca. Ona njĩra kuona mwanake ũngĩ ũraramĩka social media nĩ atũmĩirwo mbeca nĩ mũndũrũme ũngĩ na arenda rĩu nake mũndũrũme ũyũ nĩ arenda kũmũringa mbuti, akĩnũ akĩrĩire mbia, nĩ tũhote gwetha, nĩ tũkinyĩte thĩ ya rĩrĩ, bado andũ kwenda kwaga kũnoga. Nĩ ũrenda kĩndũ kĩa naihenya, mbeca cia naihenya. Nĩ ndenda gũikara maica mega, nyonaga ngũgĩa gĩthera o sadi akagĩra nguo njerũ, ona ni ndĩcokaga gwĩkĩra ũguo. Ndũmenyaga thogora ũrĩa ngũgĩ arutaga, ndũmenyaga wĩra ũrĩa arutaga, ndũmenyaga harĩa arutaga. He mũndũ ũtoĩ kana nĩ mbica icio atũraga atũmaga, no agatũmĩra andũ agima matangĩmwanĩka. We nawe ũgathiĩ tondũ reke ndĩmwĩre, niĩ ndithekagĩrĩra mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo handũ gatuma-inĩ kangĩthererũkio ũguo nginya no ũconoke. Koguo na andũ mathekanagĩrĩra rĩ, nĩ matige gũthekanagĩrĩra mũno, nĩ mũthenya wa mũndũ ũtarĩ wakĩa. Aya niĩ no ngorwo ti nudes ndanatũma, no he kaũndũ ndekire kangiumĩra we ingĩcamba. Koguo rĩ, ũtanenda kwĩgerekania na mũrata waku, ũtanenda kwĩgerekania na mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, menyaga tu o mũndũ nĩ arĩ thogora wa ũndũ wake. He mũini woinire atĩrĩrĩ, ndũkanahoe maica ta makwa tondũ hihi ũngĩgererio karuo-inĩ karĩa ngerete ngĩgakinya harĩa ndĩ ndũngĩtobora. Koguo namba ũndũ ũcio ũngĩ andũ mahote kwĩrutĩra wĩra. Mũndũ ende mbeca ciake, ũtige kwenda mbeca cia tũhũ. Mbeca cia gũka na ihenya ũguo no gwĩthiraga na ihenya. Na especially mũtumia ũngĩkorwo ũtũmaga nudes nĩgetha ũtũmĩrwo mbeca. Nĩ ngeragia kwĩ imagine mũndũ mũrĩhe
mwe haria karumuni hindi murekana mwe gitanda-ini ningire ko imagine ruga ya mundume akihuthira mbeca ciake giko-ini kiu ninginya gakwa weka vizuri nimelipa ikara wega nikio urambio gwisa ikara wega ni ndihite we ngombo utuika ngombo ya giko kiu watuika ngombo ya wendo watuika ngombo ya maundu maingi tondu wiriri urithia kwaria gakwira ndukire kana nyaneke ndukire kana njuge koguo andu ni meciria uhoro wa gwetha mbeca theru na namba 2 ukaririkanaga undu ndireingĩria ri after ogiumira utheri-ini ri ingiikara maisha mahana atia ucoke ukoro kirora no ndira deal nake tondu mundu ungikwanika ri no ambagia kwa no na red flag ici twiraga andu cia relationship cia marriage ona mundu uri kwanika muge chat nake ni ubati gukora ukimenya uyu ni mundu ungijika kaundu gatari kega koguo bica icio mundu agituma ugakoragwo ukimenya nginya wakora ona ungikahera ona uthie ko kana weke ate ona wekire makonia uthie uhere bica icio tutikariganiro kabica kau ndonire kenike ndigaku kau mundu othe onire ari kuonaga wina nguo agakuruta nguo akambia kuona uri onire koguo mundu akaririkanaga ni kuri maumirira maundu wothe kwena tendency yokitana ni gwenda to address uhoro ucio ni tondu ona to atumia maratuma mbica nginya arume ni maratuma o toguo ndiga ona bicio guku social media ni gukoto maundu macio ona kwina arume marera arume aria ngi mamatumire nguo na macoka makaheo mbeca because ona horo wigi homosexuality ni ukingihite muno nginya arume ni ndikite kuginya kwina arume marathi makarigwo akomona nake akarigwo ndui kana hi ni ugota tuingirite thiini waguo tutiramaka uhoro wa ruciu wega tutiramaka uhoro wa kineta tugwika riu I think ndienda gucoka Bible-ini riria Adam na Eve mari eri tu the whole world gutire mundu ungi wari thiini wa thino tiga Adam na Eve riria mehirie magituika njaga Ngai okiri akimethera mathangu nigetha makunikire muti na makunikire vagina ta imagine na gutia maciarite Kaini na matiaciarite Abeli no nyamu cia thi itiendagwo cione no Ngai ndendaga mathie njaga kuu so it tells you uria Ngai onake avaliuaga private party ya mutumia na private party ya muthuri tondu okoro ndavaliuaga kindu kia mbere ambire kumekira ni kumethera ki you know ari watafutia matawi mathangwa makunikire o haha tu ona nyondo cia mutumia itikoragwo ngunikire guti kindu kingikorwo gikunikiritwo gwakunikirwo haha niki tondu hau gutiri mundu ungiagirwo ni kuona tiga muthuri waku mutumia waku na akorwo wina gathina ka ndagitari na Ngai gutiagirwo ni kuhituka ndwana no ona ngirora riria mutumia wa Huria ethambaga ri ndethambaga nigetha onekane ni David Daudi ni waregire guthie mbara agithii iguru ria Paris yake kuria iguru akirora akiona mutumia urethamba thutha wa kurikia kahinda gake na niwe wamwitire ona Huria ndamenyire kana kwi mundu kumuonaga so uhoro wa njaga in fact that could be the first pornographic material in the Bible between David riu na Huria na kuma hau ni uria gwagithire so uhoro wa kuona njaga ya mundu ti wega ona maundu maya maumite ni tondu ri na magigi ni kirona andu matari na magigi ni undu wa watch pornography akorwo gwi kindu githukitie mitwe ya ciana citu ne gathukia thuri na atumia ona right now ngithi thiini wa gallery ya andu aingi ni ugukora mena pornographic to video ati nigetha marora makamahe mayo ndenda gukwira ma gutiri kindu dangerous ta pornography tondu pornography is not real. It is not real, my dear. Nyamu iyo ikoragwo ithondeketwo for commercial kwendio na koguo andu aya mara act sex ni maramenya fiu they must do it to the exaggerate na monanie kindu giki ni kiega na riria wanja kuona mbica icio ni hinya muno ituike deleted thiini wa meciria maku na nicio itumaga nginya andu macungiririe riu kuona kuga ndumira kiria ndumira njaga yaku ndumira mbica yaku tondu ni wamenyeririe kuochaga pornography gutiri mundu ungioya mbica ya mundu private parts acokia mianike social media ini angikorwo muthuri ucio na mutumia ucio mwanake ucio na muiritu mationaga pornography guts icio nigetha ugie nacio ri ciumite haria uria kugaga mutarani Anita rauga haria your private life haria we wike wina thimu yaku wina laptop yaku hau niho wanjirie na nikio riri conscious yaku nikuite riu ona ungianika mundu you don't mind you know drama urenda guciona nigetha niki atia tondu riu ni irakuhe mukio ni irakuhe you know that pleasure but it is not pleasure that is permanent ni uria mutarani karo ekugaga you are so empty nduri na values nduri na kindu githiini waku so takataka eno ya njari ni ekuheaga identity
Uyu ni mundu kani uyu ni mundu utari na identity yake tondu gutiri undu ingiona njaga ya mwana kana ya mundu mugima ati ndimianike ona nikio ni wega kurutaga ciana ciaku ciana cia tuhi akwa wina kana gakahi na ni wega ciari muthikiririe mwana waku between 3 years to 6 years ni makoragwo na affinity akwa ni kana gakairetu akenda muti wa ithe nikio wonaga twana ni twenda muno guthakira haha iguru ria baba wao. It is a stage na ni andikitwo muno ni sigmoid field ni andikite uhoro ucio nake mwana wa kahi ni andimayaga kugia na vagina ya nyina wahota kuona urugamite wone kana gaku gakahi akiambararia nguo we tiga ugeciria ni mitugo miuru asa ni curiosity iria Ngai yekirire. We are supposed to be attracted by the opposite sex na kwoguo at that stage because riuciana ciakwa ni nene ni ndamerite mungikona kana gothe kanini mwana wothe muiritu kana kanini gukira we mundu muiganaine mundu mukuru na mutumia ungikona njaga ya mutumia geria wethe kindu ukunikire kana kau no ti gutwika ati tondu nuona kairitu kenjaga ugathi ugagatikira advantage ugakarip ngimera constitution ya Kenya ngikunyita ni waikio zero na riu ni sirata ucio ndikihota guguteithia ni wega turute ciana citu ono horo wa raping tondu mandu maya ri ciana imwe ni ndute ingeti ndute mandu maya turaga kwaria niwe mararehe thina tukiugaga ati ni turaria waganu andu aya na matire andafu mandu maya nimo marathi na mbere na no nginya tuma address uhoro wa sexuality riu uhoro wa kuigua thoni uhoro wa kwaria uhoro wa sex it should get out of our mind. Social media na internet itiraconoka kwanika takataka yothe na giko giothe so niki ithuĩ turatarana ithuĩ ahunjia turaigua thoni ya kwaria uhoro wa sex nikio wonaga nie very bold kwaria uhoro wa sex na kuga atiriri tigai gwikana andu aria matahikanitie tondu gwikana ona wanjie tene kana wikurita gutiri handu kuaga kimurio kiu ati ugathandura gata mbembe ukaririkanaga please na nikio sex yagiro ni gwikirwo thiini wa marriage ciana citu na muthikiririe na aria marathikiriria tigai gwikana mbere because wanjie kuria kindu giki riu ritaroni it messes your mentality no geciria atiriri uyu mwanjirie nake ti mwego kanjia gutinda ugithio kimangaga tondu no akirietire demand thiini waku nikio tugaga please akorwo wi mundu utahikanitie control your sexual urge control mukio waku gutiri mundu tombiro na Ngai atari na that compartment ya kuigua mawigwi na kuigua niwenda opposite sex na gwikwo no Bible ni yugite wega ndugetikiria ku arouse wendo before its time na kwoguo kiugo kia Ngai nikio gigaidaga mundu na nikio na maundu maya mothe marekika andu aya matire na gwitigira Ngai ungikorwo witigirite Ngai ni ukuhe mundu uria ungigitio ndigianika tata wa murio ndigianika Anita to ni nditigirite Ngai na ombetwo na muhianano wa Ngai na maundu maria ona Anita ngienda gwiko ndingika mundu uria ungi so kira twina thina ni riri andu ni matiganire na Ngai riu tutwaragwo ni social media na social media ni andu social media ti Ngai muno akoragwo kuo social media yathondekirwo ni andu ni ma control social media kiugo kia Ngai gituri kuma tene na kwoguo values ni irora ni undu wa kwaga you know what would I say the spiritual dimension ya gwitigira Ngai tondu ragitigira Ngai ri matigitigirite Ngai na ni kwaga gwitigira Ngai kuratuma ndiga gwitigire ndiga kuhegitio as much as you ndakuti horogia tumia ri ni twari horo bigi wa ciana uri ira sodomaiso because kwena andugi otogo ndiga kwena kisaga kirimiria ha kigio na mundu rakimenya kandi kwenda kugweta mundu because ndi ha kugweta mundu anake itu ni maratumirwo mbeca ni arume ari angi na makahuthirwo uru muno gusodomaiso hi makaingiro thiini wa gazing na maundu maria mangi mothe ni mabati gutaro ni mabati kwagero ni kwira ciana ciaku na atumia reke inde mwire ona Bible ngirora andu aria makorwo na responsibility ya guthomithia ciana ni atumia ni wega thuri matubaki akwa no mahote tari muthuri wakwa no ahote kundeithia ni undu wa exposure yake ya gutuika mutungatiri no hihi muthuri waku ni introvert na ndoi ku package atumia tondu ithu ni tuthia ma seminar muno ithu ni tuthia ma conference tugathomithio tugathima workshop atumia ni makorwo na knowledge nyingi muno iguru ri muturire gukira muthuri na kwoguo we ria wathoma kaundu kana wona kaundu social media tari ciana cihingite thukuru monie ka video kau niyo niguo njikaga we start a conversation kaundu gaka karakwira atia what is this my son telling you, what is this my daughter telling you no wanyita kuma huwa akakwira ati mimi nafikiria labda alikuwa anataka pesa kamuna hata wewe kwani wewe utakangi pesa sasa mimi si dada na nipe ukamuna kuna wakati dada atakupe utafanya nini tondu ni rimwe ni njagaga mbia ri na thogu akaga njikaga atia njetagirira ni gwetera njetagirira nginya ria ngona mbeca no ndithia gwetha mundu muno mete nigetha hingie ibataro riri ndinario so we need to talk to our children on normal circumstance natiga gutua ati ni kiundu kinene anything you can teach your children from anything and nothing o kaundu goka tanu ni I create every day no nginya twari uhoro wa sex
nginya twari uhoro wa sex to ni ndiramenya atiriri social media ihurite maundu ma sex uguo akon ni Facebook, Instagram, YouTube, kila kitu ni sex koguo no nginya uikare ukiragia na ciana ciaku no na kirira gitire thoni akorwo ni kwenda kuruta mwana waku wega tigana na thoni gakando aria maundu uria mahana sararuku nigetha riri ciana ici citũ ikore ina values na mamenya atiriri money is not everything. Money is not everything. Ni magiro ni kumenya atiriri there is another life. Muturire wa wina bata muno gukira mbia. Ni wanyita na ungia kuiga muturire waku mbere wige mbia cie mbere then Bible ni yugaga the love of money is the root cause of all evil. Kogo mwana no ni kumuonia ukamuonia Bible gacoka ukamuonia muturire mwana ucio ona angigathi atuike tempted kiugo kiria wa mwirire ni kirurumukaga thiini wake na kikamutongoria to some extent. So ciana citu ni tuciaririe na tuage tutige kuigwa thoni na maundu bara marekika social media ni ugoka nayo muka discuss na ciana ciaku and from there you are empowering them. No kamera opinion yaku ta muthuri kana mutumia na mama yako ya opinion, from there you create you know a talking session that will help each one of you. I think yotogoriga ni turafatara kwaranagiria nikuo utiendera twahoragwo iboko ithu gutie maundu tweragwo. Yes. Turathi na mbere ukurikenia tuthite na mboko kibanga thiini wa tabarĩra ya kwibanga ukuwa Kameme TV. Turathi na mboko tukirie maundu maria meku na njui ni tukari horo wigi njuragano iria ciukite thiini wa hiko-ini na andu makenda na nginya ni uragirwo ni mundu. No njetikire kurikenia tiri ni gukunengera mbeca ndwa kahinda gatari kuri. Ni twenda utuike muhotani we gwitikira gwika undu muhuthu tu we thimu yaku andike *496# warike wika uguo tume kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 warike uguo thure kuma box 1 nginya box 6 we hau na noigwa ni cokete thina ni kwenda tugikie mbere hwaini waku ukorwo wi mwega we ni uretwo muhotani na ureka kwandika *496# na warike uguo utume kumagia ciringi 70 na utume 78 igana magana meri magana matatu nginya 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 warike wika uguo ni uka ukunengera mbeca wageria rita ria mbere no gerie ria keri no gerie ria gatatu ndukanoge utamithitire tiga kuhanda na tukunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene tuthiete na mbere na kwibanga na tugacokia ngatho cia mwanya muno riu ni gukinyite handu nginya turaimite thiini wa horo wigie andu kuragirwo thiini wa marunjin kana uguo ugakora mundu ni uragwo thiini wa njuragana uciumaga ku kamira njokete kiuria kiu no nyende gucokera tu hanini uguo pastor Swauga he undu umwe umuthi tugutindite na murata wakwa twarania atiriri uma wa gwitigira Ngai niki wow twagirwo ni ku define tondu hena andu kiria kiratuma ture maita maingi ri tureciria gwitigira Ngai ni guthi kanitha gwitigira Ngai ni gukorwo gitungata kanitha no gwitigira Ngai gukoragwo a personal relationship. Na gwitigira na kumenya Ngai is something that comes from deep within you. Kiria kingi kugiria thamiri iria ngikugiria kweheria ucio ngi ni tondu ni witigirite Ngai. So either as a society we also need as Christians, riu ni Christians turariria to define atiriri gwitigira Ngai ni kuga ati gutire kuuyugithia ni twetigirite Ngai no ciiko citu citiroiga uguo kiu ni kimwe gia keri ni tondu uguo waiga na ri korona twitikire ningi kwaria na gutekwirwo ni guturika oguo woiga nima ithu kwina aciari ingi muno matangitikira guikaria mwiritu wake kana mwanake wake mari ati horo wa sex tondu we ni Mukristo tondu ni muhonoku na ni enda Jesu ona ithu turi ahonoku na ni twenda Jesu muno makiria wona waga kwira mwana ucio waku no mutwe no hinga umurere no hinga muthenya umwe arika maundu we mwene ni wioka kurira. Number 2 ithu turari uguo tutakiri no hinga kana turoneka ta turi aganu uguo turakioneka ta uguo turiri twaga kwaria ri the ethiururukiirie ciana ici na maundu maya mothe na nikiona tukiaria riu uhoro wa njuragano ri ni turakira muno uhoro wa njuragano ukamenya mwana waku ni aranyaririka kuria ri ukamenya muthuri waku kana mutumia na riu tene turaragia ni atumia riu thaici athuri nio marona mathina kihiko-ini ofisi yakwa athuri aria mariraga nyumba ni athuri nima athuri nio riu mariragio ni kihiko kana ni undu wa relationships mwana wa kahia arathi akanyarirwo ni kana taru mwanake toy munini uguo ikarita mwego uguo agakorwo arathi kunditika ire tu gaka gakamwikania maundu agathi gaka kangi agakinya handu akaiga ngoro yake ni yathirire nonaga mutumia kana mundu wa jaka igwa ndangienda amwe magakiri ni tondu ngoma ni agicaritie kanya gaka soft spot agakimwera uko twike ngi nigetha ku nikuo gutekuhatanwo ndio maraheo mbeca
nyingĩ mũno ũkonio ũguo ona 300 ũkarikurutwo so ũgakinya handũ geciria ũgakora atĩrĩrĩ ũrĩa ũkugĩte ningĩ ũhoro wa rĩrĩ ũgakorwo nĩ wagire identity yaku ũraheo identity nĩ mũndũ nĩkĩo niĩ no tũikare nawe Ngugi ũmenete nĩ ũranyonia ndũnyendete na ciĩko ciothe no ngũikara ngwĩnyitĩrĩire o nginya mũthenya ũrĩa ũkanjũraga nĩ tondũ niĩ ndirĩ na identity yakwa njetereire we ũhe identity yakwa only validate. Number 2, I am so empty to a point njĩtĩkĩtie niĩ nĩgetha ngene kana nĩgetha ngorwo nginyĩte hau ngakorwo no Anita nyendire koguo angĩaga kũnyenda the emptiness continues. Number 3, twĩkĩrĩte foundations ũririkanage gwĩ 8 different forms of intimacy. Yes. Thĩinĩ wa relationship wathiĩ Ngugĩ andũ aingĩ marathiĩ nĩ ũndũ wa sex. Sex yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ ya gatandatũ. Physical intimacy nĩ ya gatandatũ. Spiritual foundation andũ arĩa mena spiritual foundation ya intimacy amacoke mathiĩ emotional, mathiĩ intellectual, mathiĩ career, mathiĩ finance, marĩkĩrĩrie na sex. Even the sex ĩkoragwo totally different. Na kĩũria kĩmwe njũragia kĩritũ na kĩhũthũ nĩ atĩrĩrĩ, wona weka ũguo kana wagĩĩka ũguo yes, nayo sex ĩyo rĩ ĩgatiga kũgĩa mũrĩo ũyũ tũraria ũhoro waguo ĩgakorwo nĩ gĩko gĩa warĩkia thutha wa second icio ithatũ kana ndagĩka ithatũ ũgĩtuĩkaga mũndũ ũrĩa mũru piũ ũrĩa ũgĩtĩkĩtie ũrĩa ũthiaga mũno on average no athire ndagĩka 7 kana ndagĩka 7 karĩ ndagĩka cigana warĩkia rĩ wona warĩkia wagĩita ũguo wagĩkoma rĩ what happens? What next? You become so empty, you become more empty. Na rĩkorwo no tuone ũrĩa tũngĩihũria thĩinĩ witũ na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩgũgũtua mũndũ we akorwo nĩ wendete kũina ihũria na kũina ihũria na Ngai ihũria na kiugo kĩa Ngai ihũria na biacara na nĩkĩo ũrona nginya biacara weka bothi ũkaige biacara ndĩigua kwĩna andũ marakoma na mũndũ nĩgetha igĩrwo biacara rĩu biacara ĩgagĩũka no wagĩthire nĩ wanjĩrĩte nĩ ũkũhe nĩ ngũkũhe ũkahe 500 ngacoka ngagĩkũima kana ngagĩkũheania ũguo ũgoka ũgeka atĩa ũkanjũraga. But up and above that hena ngurubu ĩngĩ ya airĩtu arĩa nao kana athuri arĩa maroragwo tu na hatirĩ na gĩtũmi mũragani nĩwe wĩna ũngoma wake mũndũ ũyũ ndarĩ they were innocent they didn't even know na arahenanirio rero ũkagũnjerere ũragwo no ti tondũ tarĩu hena ngurubu ĩngĩ ndĩrerirwo ĩranjĩkĩrire kĩeha kĩingĩ mũno atumia rĩu nĩ tũrĩaria ndeto icio rĩngĩ atĩ nĩ mũhoro wa kũruithia atumia nĩ wacokire niĩ na Pastor Stu tũkahenereria Anita ũka rĩu nĩ example tũtikĩruĩte tũkamũhenereria tũkamwĩra tũthiĩ na hana tũgathiĩ akanyitwo akaruithio kĩa watho Jehova ũguo kwĩna andũ nĩ ũraigua mũndũ nĩ ndĩronete kesi ĩngĩ ndiramĩhota kũmĩbuata biũ no ndĩraiguĩte kairĩtu kerirwo nĩ arata ake oka tũthiĩ kũnanga kĩrũgano rũgathiĩ ũguo finally gagakua so we kwĩna arĩa marora kwĩna femicide kwĩna airĩtu na athuri maroragwo tũtikwenda kuga nĩ airĩtu atheri tondũ kũrĩ ona athuri maroragĩrwo kũu gatagatĩ anake aitũ agakorwo nĩ arata ake mamwĩtire we arĩ innocent so no kuona ti mbeca cia mũndũ arĩte tondũ tũtirauga atĩ nĩ mũndũ wothe ũgereire hau nĩ mbeca arĩte tũrĩa tũrore category ciothe no category ĩno ya rĩrĩ ya gũkorwo atĩ we nĩ wagire kĩndũ thĩinĩ waku ũraihũrĩrĩria na kĩrĩa Ngugi angĩkũhe kana kĩrĩa Pastor Su angĩkũhe kana ũdefinĩte your identity na kĩrĩa ũngĩona na nĩ mwĩrwo nĩ Pastor Su atĩ mbeca ticio kĩndũ gĩothe ndũĩ nĩ andũ aigana marĩraga menacio na nĩ njũĩ nĩ mũtũnganĩte nao mũno Ngugi ndũtũngana na andũ acio ena indo iria ciothe atũire cirĩtie ona nĩ kwĩna ũngĩ wokire akĩnjĩra niĩ reke ngwĩre niĩ ona hoete nginya ngoma nĩgetha ndonge rĩu nĩ ndagĩtongire ndigagwo nĩ ciake I'm the most useless person that there is in this world. So we hau ũratwĩrorere ciria actually there is a younger generation manjĩraga acatia gũtwĩra ũguo ũratwĩra gũtowĩ na mbeca atĩ mbeca nĩcio kĩndũ gĩothe ngamwĩra nĩ mbeca ticio kĩndũ gĩothe ũgakinya hau acigĩa ndĩreraga mũndũ atĩrĩrĩ no kana hĩndĩ twarĩa nini waciragia rĩrĩa ngahika niĩ ana rĩu niĩ ona ndiũĩ gũgathiĩ atĩa wakinya hau ũgakora agatigwo rĩu he kĩrĩa o mũthenya he kĩndũ ũrathiĩ ũrorereirie so reke to redefine our values our morals na basics cia relationship citũ nĩkĩ iki tũkiratũingĩria tondũ thire gũkĩhika tondũ andũ aitũ nĩ maugire hike rĩ tene nginyirie miaka rĩ nona basis niki ni tondu ni ndirendire uri uguka hakuhi tondu ni anginyiria miaka thire kuhika tondu ni ndirari single mother na ni ndirendaga mundu tungihikia tondu amami ni maramenire tondu ngania what is the wathire niki wa relationship yo wi hau niki
wamenya niki ki hau ona ucio urenda gukuingirira kuu gatagati kana andu acio marenda kana kindu kiu kirenda kuingirira mutikahota gutigithukania na gikorwo fiu ni wanogio ni mundu ucio ukuya maguru uthie kana umwire uma andu hakuya ni tukubatara kuyuria atiriri you know otuguriga kwina andu makorwo mavariete kihiko nginya no akinye handu atuna ni ekuragwo na ndekuma thiini wa kihiko ni tubati kuyuria atiriri ni mundu abati gukinya one riu thiini wa kihiko giki ndirabatara gwiko ndigakiuragirwo ho ndahota guikara hau uguo muthenya umwe ndikore ni ndakiuragirwo na no wage kuragwo ngugi ukinye handu ukue we wirurage we wirurage ya mukadeite ni twa stress iria tutige kurora side muturare tu ti okuragwo tu na we no wirurage tigwanita ukinya handu ge stress nginya we mwene ukue tuke tuguthike uthi mundu rakuragire so kungigakinye kugo tukirora reke turore miena yothe na tuketuyuria atiriri ona kwira mundurume ndegũkũhũra ndari violent no self esteem yaku nitũgũcokereria nigetha tuke tuthie na mbere thiini wa tabara yaku ibanga na twagucokeria ngatho cia mwanya muri tondu rathi na mbere korwo gitwandike na woni waku ni tucokagia ngatho cia mwanya no tuguthi na mbere na korwo gututambura iko na turora from Facebook live na kundu kuria kungi guothe ngwiraga share the video no wa share video kanjira ngagutambura haha na tugacokia ngatho cia mwanya muno na gakurikania ati kwena mundu tukuhe mbeca na we ni woretwa muhotani na njira ya kwandika *496# wacoka ugathie ikinya ria keri ugatuma kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 o ringi ugatuma kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 ugathura kuma box ya mbere nginya ya gatandatu we no gutwira wahotana mbeca cigana ha hatire na shortcut kana ki na ni guturiki item ndiratema thiini wa ha we no uretwo muhotani oro kwandika *496# wacoka ugatuma kuma ciringi 70 no tume 8 no tume 100 no tume 200 ucoke uthumire kuma box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo ukanjira wahotana mbeca cigana mageria na mahota ikaro kigeragia na nitukwamba gwikirio hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere thiini wa tabara ya kwibanga urerorera Kameme TV. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika ino ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya 1,000 Tumoloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily. Cindy Binaya nĩ karũgano gaicangama kegiĩ ũhoro wa ũkunyanĩri ona wendi na gathiũrũrũkĩirie mũirĩtu wĩtagwo Cindy mũthũngũthi mũnini hamwe na Binaya ũrĩa nĩ njorua ya thenema. Niĩ ndĩ superstar no ningĩ nĩ njũĩ wega kũigua ũguo. Onakorwo Cindy na Binaya marĩ arata kuma marĩ anini he kĩhĩnga kĩingĩrire gatagatĩ na magĩtuĩka gũtigana no ningĩ macokaga magacamania thutha wa mĩaka 14 no matahotete kwaranĩria wega makahithũkirwo nĩ mĩitũ ĩtarakũrĩkana. Vinayak akerorera atarĩ na wĩki, Cindy akĩhĩa nĩ mwaki. Vinayak agetĩkia atĩ mũndũ ũrĩa ũgerete ngero ĩyo nene mũno nĩ ithe mũciari Shankar. Nĩ njũĩ nĩ warogire nyũmba ĩyo ĩcini.
Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kyo tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩtũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũtwandĩkĩra na ũgathiĩ na mbere na gũshare videos citũ. Nĩtũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. No tũrathiĩ na mbere na kwĩbanga, no ndĩrathiĩ na mbere kũrikania nĩ atĩ twĩna mbeca tũrakũnengera we ũratwĩrorera. To kwĩrorera kwĩbanga tu, nĩ ũkerorera kwĩbanga na tũgakũbanga. Ũrandĩka *496# warĩkia ũguo ũgatũma kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000, na warĩkia ũgathura kuma box 1 nginya box 6. We hau na nĩuga nĩcokete thĩ kĩmuko, na no wende tũgĩikie mbere ũrandĩka *496# ũgacoka ũgatũma kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000, ũgathura kuma box 1 nginya box 6. Njĩtĩkĩre twambe tuone mbeca icio oro rĩu nĩgetha mũhotani witũ akorwo na mbeca icio nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga akorwo ena mbeca ciake. We mwega, ũhoro waku Patrick? Okay, gwĩciria nĩ atinia thimũ yake nĩtũkorwo tũkĩmwetha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Jude ndakũnene mũtambo-inĩ mũno, ũkaiga nĩũratũrera mũno, asante sana. Bro, ngĩthĩria ageni yaku, tabarĩra nĩ njega mũno. Ũratũra kuuma mwena wa Kahubu Ward, etagwo Charles wa Sabasaba. Thank you Charles. Cowboy kuuma mwena wa Ikombe, thank you so much, asante sana. Munyero wa ndakũrene mũtambo-inĩ mũno. Na turi sana Thuo from Keno, big up to Diction Ali Keno Hosana Hotel, thank you so much. Nĩ ũkorwo ikete mĩtambo na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Teacher Oscar wĩkũrĩa mwena wa kũrĩa Gĩthũngũri Girls ndakũrene mĩtambo-inĩ mũno. Na Thuita wa Wangui ukaiga Mosca Butchery na Ivasa Karagita mĩtambo-inĩ mũno, thank you so much. Nĩ ũkorwo ikete mĩtambo-inĩ mũno. Sara wa Mwasco, thank you, nĩ ũkorwo ikarĩte mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na arĩa othe marathiĩ na mbere magĩtwandĩkĩra, Elija Nderu, thank you, nĩ ũkorwo ikarĩte mĩtambo-inĩ tũgacokia ngatho. Na arĩa othe maratũmenyera mĩtambo-inĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. O rĩngĩ wacio gatwĩra mũndũ tagwo Samuel wararie mĩtambo-inĩ mũno na tũgacokia ngatho. We mwega, nĩ mbeca ndĩraheana rĩu ũguo, na ndĩraheana *496# mũndũ tengerie kũu, acoka atũma kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000, acoka kuma hau ũguo athura kuma box 1 nginya box 6. Chamo tũnengere mũhotani nĩgetha tũmũnengere mbeca ciaku. Patrick, we mwega? Ndĩ mwega. We mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ Mũndoro. Rĩu rĩ, nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa *496#? Nĩ ndacagũra box, nĩ ngũthakĩte maita ta matatũ. Haya, ũcagũrire box ĩrĩkũ? Ũtũmire mbeca cigana hau twambĩrĩrie hau? Rĩu box ĩrĩa ndona na ndakorwo itegwĩtĩkia rĩu ona tiganĩrie thimũ ĩyo ndĩragũcagũra box namba 2. Wahũthana na mbeca cigana? Ndaigĩrĩra ciringi 200, ndĩrona yanjĩra ndĩna 200, ngiri 250. Hey, congratulations. Niĩ rĩu ona thigũkũ yakwa yothe nĩ ta ndĩku rĩu. Rĩu no wambie kwĩbanga Christmas ũtware family yaku handũ. Rĩu ona nĩ tigĩtie o kũrĩo, to rĩu ĩkĩrĩ tayari. No coke uge ũkĩinũka ndũgakore gĩtheri nyũmba.
Ona lige ona nyuma na mokeri yothe. Thank you, congratulations. Legi muno. Asante sana, thank you Setoko Patrick Jonjo ni muhotani wa ciringi ngina ingi ciringi 250. Nawe no witwe muhotani ndirakwira haha hatiri maundu mangi we no uretwe muhotani ona ndiramenya ona ngikuhurira thimu ndiukorwo menyete hotanite mbeca cigana we no kunjira tondu randika *496# warikio gathi step 2 ugatuma kuma ciringi 70 no wikire 100 no wikire 200 no wikire 300 nginyagia 1000 no ucagure kuma box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo ukanjira wahotana mbeca cigana uringira reka *496# ugatuma kuma 70 igana mere matatu uguo kuringana na gikurathima wekira 1000 ugacoka ugacagura kuma box 1 nginyagia box 6 warikia gwika uguo ugacoka ugekira okay ukaga kunegera mbeca na hatari nganja maundu mothe makorwo memega tugacokere thini wa tabara ya kwibanga aikoni aturira kwetukira Facebook live social media share the video ndakwira warikia gu share the video kanjira haha na wanja no wa share the video hatari nganja na kunegera mbeca ciaku ni tugathie na mbere tucoka kuri ya Nitalim tukuite nire mundu afati kumenya ni hinda ririku tondu menye kwina andu ingi muno makorwo magika thini wa toxic marriage na mundu uyu nduri value na nduri na say mundu no akuma manipulate ura wothe angika tondu ngiki imagine muthuri uyu roka kurecord mutumia wake njaga nigetha tume social media ri ona ko arari nyumba ri ni aramota ni kumomolest is that the word uratiri to tarendikana ufati kuona riri this now haha nifati kweherera ni hakona red flags undu-ini o wothe hati undu utakorwo na red flags kinya riria ni onaga maundu ti mega no ukageria kuga atiriri ni ngumiriria kihiko ni kumiriria ni gukwagira koguo ukiumiriria guku ri hau niho ukoraga maundu ni mahitanire koguo ri mutumia ungikorwo we kana kinya mundu rume githe ndwatura nginya rume nio maragerera mathina ungikinya handu ruwone atiriri kihiko giaku kihande ni ta mathiko ni to turagoriraga like we wera-ine wina kuri arata ni ukenaga muno gukira riria urainuka ona wonaga gwatuko kambia kwiyuria riu ri nguinuka ku ni kurikia tondu muci ucio uhana hell hau niho fati kwambia gwika mathabu mariri ingikorwo itari haha ri ni ati ongi ingika wambia ru kumenya atiriri am I empty or not nona emptiness iro gutwiraga am I empty or not tondu ru ni ingere wahota kuma haha uthi haria uthi weanange he mutumia turaririe nake handu akinjira atiriri ona ni eriraga kire giatumite aume kihiko-ini giake tondu aumire atari murwaru ni arwarire aumire nja aumire ni auma kihiko-ini tondu ni toxic akinya na kuria arwara koguo ri ti ati tondu no akinya handu ungiuma ume tu utoy kuria wathie ti ume tu tondu we empty korwo ugite atiriri ndauma kihiko giakwa tondu ni giakinya handu kinginjuraga ndamba kweherera ona no wage kuga ni kuma biu ni ndamba kweherera tondu no nguire haha no ndauma haha ri ndathie gwikona ndathie gwikirira uhoro wa Ngai na wira hote kurera ciana ciakwa tondu ningi he mundu rauma thina-ini uyu akeikia mwaki-ini koguo ungikana kinya handu ru wigwe kihiko giaku ni gitwikire thina mutheri ati nginya we kuria watinda urarigo ru no nginya nyinuke hakwe uragia arata niki mwena ihenya uguo kai tutangiikaikara haha ungikaigwa no wakinya level yo ri ti kwehera okwehera no wehere physically wabe wehe break wone atiriri kihiko giki gukinya nginya ha no na ko wauma ukorwo kimenya ni ndauma nguthie guikaraga maisha mahana atia to hetho ni muno ungikorwo wauma wathie wona mathina na ningi he mundu ningi ungiuma ni tondu arari haria aratindikiriirio muno ndareciragia mukugaga atiriri ati mundu ni akinya handu no uragwo kana we wiyurage no wage gukua physically okwe emotionally okwe completely emotionally ndwiciragia ndwikaga uikaraga ta mundu teciraga no ikihiko no gitumage ohanage ta warekirio wa hemwe wathi hari arata makiaria ndeto wagae kunyitithania na ihenya tondu raha kunyitithania ni riri hakiri cimwe no ri ungetiriri kurithia tena kuria njikirwo atia rucini koguo wina gukubara ri ni uragiria kwa waka hand o concentrate na wira waku no urekora uhana ta antinyita hanini tondu emotionally no atwikire broken. Does it mean mutumia kungu ni afati
ona we thiini wa kihiko tia gwikara an idle woman ambia gwika kaundu karakuhe assume muthuri uyu no akorwo atariho ona to mbeca kaundu karagu keep busy kaundu na tigo go keep busy tu ni kaundu ureka karagu kenia kaundu urega ni karagu kenia tondu uri uragia kurikia rithie ngenere windu uria nyendete gwika koguo ona ugicoka ri hakiri ciaku itiraririkana muno maundu maria wikagwo hakiri ciaku inogete irenda u relax ukome alafu ona thuri nao ri no manogaga boy child rimwe ni nyenda kumiaririria tondu riri ndungituika niwe cukuru niwe nyumba niwe irio niwe ati kinya riri urathi kwanyu ri uhoyaga everything ukahoya rutha ukahoya shopping ukahoya fare kabura no kwenda kugurira mamu wanyu kagakuo ukahoya onake mundu cio angikinoga koguo rimwe ni turiuga ati marriage ni toxic niki no we ona no watuikiire mundu murigo we no wamutwikeire murigo koguo na ithu atumia ni tugerie guchangamka na to guthii kugeria wira geria kaundu karia wiguaga gigukenia nigetha gatuike successful na riri we mathire gikeno we good to a point nigetha ukimuhe gikeno giake ta muthuri waku we wina giaku already uheana thakiria wina gikeno angĩkorwo ũreka kaũndũ gagũkenagia ũrĩtindaga wĩ mũkenu ona ũkĩingĩra nyũmba ũraingĩra wĩ mũkenu mũthuri wakwa onaga pornography ũtukũ mũgima na tunana nake kĩmwĩrĩ rĩmwe o mweri muthuri to cio hana atia no mothe chamu ni gututikiria umothe ni tukuya thimu nigetha tugerie gucoka coki uyu muthuri araraga akiona pornography na nendeketie kuona tondu ni nyandikirwo message nyingi muno athuri ingi muno matigagwo gitiri ni atumia ao magathie toro magatugo makiona pornography na kuno ko maretirie mbici cia wagani icio maretirie mbeca cia riu uguo mone ni mutumia toyo ngimuteithia toro muthuri riu no pornography arakiona he undu twagirwo ni gwitikia na mutumia wothe uthikiriria na muthuri ndungitonya meciria ma mundu na ngoro ya mundu ucenjie mundu ucio atangitikira we gucenjia gutiri undu ungika so ni twagirwo ni gwitikia maundu mamwe ma mumbire taru umuthi uyu munene wakwa angituika toxic gutiri undu ndingika ati ndimucenjie angikorwo ni amechagua kunikuwa toxic gutiri nyine ninjagirwo ni kumenya uria ngudiru na undu uyu woka nie riu positively menyo ria gwika. Number 2, any marriage muthuri wothe na mutumia wothe and any fiancé utari menta ati gutiri mundu ungi mu question gutiri mundu ungi mwira what you are doing is wrong mutumia ndarageria ogwo muthuri ndarageria ogwo that one is a red flag tondu binadamu ria Ngai ombete binadamu if you are not accountable to somebody no ko misbehave. That is the niguo nature ya mundu ihana nikio wonaga ona Ngai kamuira tuciaritwo ni arehete Bible nigethe tukanie tondu because of the creativity ya mundu tondu man at his fallen nature mundu ona gwite ona tari na Ngai that person is a very evil person. Ona Bible ni yugite ati ngoro ya mundu ri ni thugunda maundu moru is desperately wicked. Ngoro ya mundu ni desperately wicked. Ugo niguo mundu ombetwo. So number 1 mundu uyu utangirika tenu muthuri wakwa gutiri mundu ungimwariria ti nyina ti the ona gutiri murato in fact niwe warageria arata then that one is a red flag. Na nikio ni ngihika to ni ndataritwo mundu wa mbere kuria munene ndamuriria atiriri ingikinya handu njigwe fiu nyine ndanoga nikihiko giki no cio ingithie ndimwire ati nyine ndiraigwa ni uranogia aguikarie thi na kwaririe akinjira andu atatu ngimenya kiko giki kina mwihoko no angikorwo ni gutiri mundu ungijikaria thi ati nda misbehave nginya ninjira munene utanipeleka wapi utadu kwani ni wapi utanipeleka riu kaundu kau gaku hakuna mali unapelekwa kau kwaga accountability niko karatuma families ithuke tondu ona no mistreat munene after all gutiri kundu angindwara na ni no ndimwike uria ngwenda tondu gutiri kundu ingimutwara kaundu kau ni kaundu koru muno ni urafatara ukorwo we accountable na ndira mini aciari aku tondu kwi aciari namo manyitanaga na ciana ciao na ni wamenya mwana waku mahitia-ini na ni ndenda gu correct mathaini tondu I'm one of them. Please warehero kairitu nyitana nako tondu waga kukanyita no kahewo endo no konie inyuĩ nĩ mũgũteithia muthuri mwanake waku gutura hikanagia giteanago gitigagirwo ciana. That's something that we have not done for many years. Ni my daughter in law nie niwe murata wakwa ndienda kumenya weakness ciake as long as nietekirire my son to nĩ njũĩ ngoro ya mutumia gutiri mundu wendete kihiko ta mutumia kairitu gaka ndareherwo mami uyu ni my wife uyu niwe ngunyita ndimwire uyu tuturite nake
miaka mingi ningukuonia uria tukunyitana nigetha tugote guteithia my son mungia kunyitana na your daughter in law muteithie your son no ahuthike guthukia family ino na family nyingi ni ithirite ni undu wa tumia kwaga uge wa ungai nikio Naomi anyitire Ruthi na Ruthi muture wake ugicenjia nyita your daughter in law mwende no weakness yake nyita nigetha ni munyite tondu atumia ni mendete gwaka mucio na kiria toiri murute uria agirwo ni gwika uria agirwo ni kuhandle your son tondu we ni umui ni muikarite nake ni weakness yake muonie nigetha mugie na family waga gwika uguo family guthira biu. Number 2 thing mutumia ndukana ikare kihiko ati ni tondu andu mekuga atia ona woragwo no tukwaria wa mistritwo no tukuiguana no tukwaria please gutiri mutumia wagirwo ni gukua ati ukigeria kugitira kihiko kai wewe ugitagira kai we ngai uragitira kihiko giaku niki giki kinene muno ita ciana ciaku mere baba wanyu ri nie ni ndamuye mundu mwega no ni ndiramenya ni ngomeriku ombure ngoma ndukambure muthuri please ciugo ciaku no nginya na okoro mugi ni ndiraigua hara tukinyanite na baba wanyu ni murona uri aroka na haro no ti baba wanyu ni ndona kwina roho itonyete thiini wake na to ni ndona ni agututhukia ri na thukie ri ni nguonaga twambire tweherere dadi tumuhoere twi haraihu no baba wanyu no baba wa ndukanetikire kwira ciana kiugo kingituma mone baba wao emuru ciana ni ikuraga na ikamenya baba witu ri ti mwega baba witu ahana no mutumia wothe wikaragia ciana ukanjia gutenderia ndeto cia muthuri waku maundu maria mekaga ciana no ciage kunyita na later on ni makugarukaga. So please to me the devil, because actually it is the devil. Ni ngoma utonyete muthuri waku akaga kugia na wigiririki wa gukumenyerera wewe mutumia, you know, not financially, but I'm talking of generally. Na kaga kumenyera ciana ciake tondu muthuri wothe roka akarumana akanjita maraya akanjita kimbere ya ciana cio ni turathukia. So there is no problem for separation tikuga ni divorce munene angituika toxic kana nduike toxic we munene kungikorwo twina mentors no matwire twambere to separate. I come back to my senses. Jethe cancer Tanita kana nakaro manjikarie thi manjurie Susan thi no wanjirie ku nigetha hote kumenya kigumo kia thina wakwa kia umire ku nigetha ndeithike nie ndateithika ri ninguhota riu go pick up my broken pieces na hote guthie na mbere. But most people menda gukira ati cia muci tisomo ndamwira kiu statement ni ya ngoma ugukua ukiwa cia muci tisomo cia muci ni somo gutiri kindu niki muraga cia muci tisomo kai family kogo naki ni horo wa gwikana gutiri muthuri na mutumia matekanaga ona korwo ni kamwe kana ni ndagika 2 kana ni ndagika 5 ni horo wa mbia ni horo wa ciana ni horo wa githomo. So families are a duplicate of the same. So tia kugate cia muci tisomo uthiwethe mundu ungi guteithia na right now tondu twi social media ini ni ukota ku identify cancer kana mutungatiri urona fiu no kaiguithia thiini wa ngoro yaku ukamenya mundu ni wama thiwe ikarethi uteithike tigai gukua tigai gutraumatize ciana cianyu imene kihiko cienje gwiciria uhoro wa gukoma na the same sex ni undu uria inywe wewe muthuri na mutumia murambehave kwina kirigiriro sadwage ni no riu ciana icio uraikara iguru riacio nicio urathukia muno. If the man or the woman is toxic, tondu andu aingira matwikaga toxic ni arume, and sorry to say that, tondu na iko nyingire ciana thuka ni arume mathukirie na mathukirie ni tondu matiri na accountability ati mundu ria ange account ni nyina na ke nyina emwena wake nona kana gutiri mundu ungimwariria tondu ena mbia. Riu maundu macio ni mamathukagia muci utithondekagwo ni mbio na koro ciho muci uthondekagwo ni values iria ci thiini waku. Taru nie he kiugo itangira munene ona ndakarite ni undu wake he value ndekirio ni aciari yakwa muthuri ndaragirio ona hititie ndikwaga ku express myself no ni kumuhe gitio ta muthuri. So ungikora mundu mutiraigua na miario ine na ciiko ciake ni irakugia uguo Anita kugaga ati ni uraigua guoya wona muthuri waku kaigua guoya wona mutumia waku kaigua guoya, then you are dealing with a toxic marriage. Na waga kwimenyerera ugukua urage ciana we urage na muragane. So after that tugakiaria mugagitonya news ini social media ini. So niki giki urageria kuhitha niki giki urageria gukunika eni ona mathi urire mundu ndakionekage na eni na akamenyekana ati thank you ngogi. Riu kwina mundu ngiringi kwina mutumia ringi uhikite handu muthuri ndeetikagira thie wira ndakombo ndakamuhe space
ya mutumia uyu aguru endaga gwikara akimukontrolaga. There are men who are called narcissists. I don't know the pronunciation ni njega yakio. Aria maikara magikontrolaga mundu uyu ni mundu mwega uguo. Mundu wi thiini wa etagwo narcissistic relationship egwika atia? Wabere ndakena tondu Pastor Su wina kiheo tondu ithu twina ni turagwe tu mundu arakora tu akiuga yes tondu guo roiga thank you so much. So incidentally tukoretwo tukiuga athuri no tu narcissistic na thaici gicunji kinene ni atumia makoretwo me narcissist. Narcissist ni kiritwa ria githungu na ritwa riu riugaga atiriri ati mundu uyu ri wa mbere endaga muturire wothe andu othe maundu mothe makorwo the center of attention. Ndirageria gucaria uria tungiuga na gikuyu ati gutire mundu kana kindu kibatie kuheo bata gukira we. Good. Ati mutige maria nie na kwi mithemba iri ya narcissist. Imwe ndiaragio muno. Narcissist matwikaga ni mundu, okay, of course mundu nigetha atwike broken ni ku break ni mundu ni baba wao ni mami wao he kuria umite. So wa mbere ni turamutwira cira ucio twina compassion ya kumenya onake ni ku break muthuri kana mutumia narcissist kana ndaiguire mundu ngi uratariirie uhoro wa spirit of Jezebel. Spirit of Jezebel ni spirit ya narcissism. Ikoragwo imithemba iri. Kwe mundu o abusaga mundu na kumuhura na gukorwo githuri kuhuthira githuri na kana gukwira ciugo ndito kana gukwira nia maundu gukwira self esteem riu we ndio yaku hana atia ucio ni umwe. Narcissist uria tutaragia muno horo wake ni uria ukoragwo mwena uyu ungi maita maingi akoragwo the victim mentality. Ati nie tuhikanitie na ngugi no hingo ciothe rira tungihitania undu wa thukari tungiuka kumurehera cira ucio ngugi is always the victim. That is narcissism. Ni ngania ni uyu. That is narcissism. Go blame na garure na ndugo na nduike na so thino egi yothe iriugaga Karo ni mwega kihiko kithukagio ni uria tuge uria tu riu narcissist uria niwe mwega no ni twacoka nyumba ni ngukorwo ngigigiika na hiko nyingi thaici twiha turi ni ho turi ati twina gukunja ngugi ni victim no akorwo ni muthuri wakwa nina thiini nini koguo na ngiuka kumwira mutingijitikia tona kene mwega na gukunja mungijitikia ati ni na muthuri uyu mwega ngai muthuri mutheru uguo muthuri mwehokeku muthuri mwendi ngai uguo mungiuka kunjira ati so ati ni aruaga akahura na ni mutungatiri afuge ndaguraga indo ucio uratugurire nyama hawaii waya aratugurire indo ira metha iguru haya number 2 eguka no age kuhura no provide kindu giothe no arahura haro ya heho ya na ku thiinie haro ya kunyarara ringi muikarite ugu ni we no uramenya ndaranirira na ciana cimenyaga kana ithe ni aruaga kana nyina ni aruaga no gwikara ni mundu hopeless muno akwirania kaundu kamwe tugatigaga kunina haya ugathia ningi agakwira we ni uri mutwe mwega we na nagakira ono gigathie kurehe kesi ino ono gigokorehe kesi ino andu othe matire understand what are you talking about. So narcissism ikoragwo imithemba iri mundu uria urugamaga na aria tuonaga riu na maitho aria tuiguaga na mato maitu no ni twavoidaga kwaria uhoro wa yangi makoragwo me victim the victim mentality ni na woka na no ngugarurire rugano ru uthikiririe na narcissist kiria kaga by the way ngugi atumaga we wicirie we muguruki narcissist atuma wecirie we muguruki they actually make you think you are crazy okaigwa guoya wa guthi gwe counselor tondu reciria kana ndira exaggerate thino uyu kana gutire na thino uyu kana agoka umuthi agagwika etagwo mamita love bombing na gaslighting umuthi ni mwega agakula bomb the next minute ukarigwo kanini ndire muigirira akiuma mwega matha ici kaigwa kanini ndomire kana ndimo provoke nigetha hure thank you yes oguo mekaga makwiraga ati makuonagia we ni uratumire uguo narikia onarikia kana ni guku emotionally abuse financially spiritual abuse icio ciothe ambagia gukwira ti uratumire ti watumire njike uguo ugathiru ukanjia kunyiha ukanjia sorry ukimwiraga sorry no kinyihaga. So we need to really talk about narcissism na twarie tu serious na tutige kuhuthira ritwa riu uguo tondu to muthuri na mutumia mahikanitie ngugi nani no tukorwo turi arata no ni ngoro ni narcissistic thini wa urata witu
Mother-in-law uyu urariria ucio uramwira ri urauga atecaga daughter-in-law tondu ni narcissist. Haha Facebook ino irathie aroreria maratwira ndona comment imwe hindo tu maburiki he mundu auga atiriri hau na thengio ni tondu wa gutuhe comment iyo ati aria ihoro wa ithui single mothers uria na waciari itu matura maturumaga tondu ni ndi single mother tondu ndihikite. That is a narcissistic parent. Aya Na mami wanyu kana baba wanyu no akorwe narcissist. Let us please talk about the reality of the matter. Kwina ciana nyingi cirathie cikemena ni undu wa aciari ao. Mamu wao na baba wao nio mamutwarire to the grave. Ni nyonete mundu twarito to the grave ni mami wao. Nigo gutindikiriria so narcissism ti kindu ona wira-ini mekuo maihurite ku wira-ini ni maingi and it's a spirit, a very evil spirit ya gutindikiriria mundu ucio ungi. So ungigakinya handu totuke turari horo wa toxicity ri tori thiini wa kihiko kwina andu meyuraga nginya ni undu wa murata wake ni aranjambirie ni arekirie atia ungikona signs kana symptoms we ekoro ni ukuhota wambe weherere tiga gwiciria we no muhonokie uguo wero ni pastor su we ndungitonya kiongo giake na mgo incidentally tha icio ndungi muhonokia ucio no mundu mo watukwiriire how ucio broken ri akoro we ndari willing guthii kwa Anita kana we pastor su auge nini doka and I'm broken eyethe we mwene please walk away. What does walking away mean? It does not mean wana wauma hena show ingi ningi ndiriroreire handu ndirona mundu ni nyendete guthikiriria andu aingi muno arauga atiriri ungikana ima thiini wa relationship ndukanagerie kuihuria nengi hau ndukanagerie thina witu ni atiriri turoima nigetha uturithio uyu ungi ugacoka ugathi kumuturithia ugakiandika Facebook ugathi ukera andu othe uru wake we uraumire uroya ngoro yaku irari empty broken itanahona ri thakame ino itambiti inganduri ndunathambia ndunaka GV ndunahura ucoka uthi ugokagekira hau. So nigetha nguturithie tondu turatigania naye nguthi ngomena ng'ania ahe mbeca ngure gikari unyonage na gikari thie twatungana nawe gwikire pp hau ni tweka uria kwagiriire. So twagirirwo ni kurora ona ukiugaga we ni ureherera narcissist otherwise wathaka we uguthie wikore we ni we narcissist ri tondu relationship we wengi we nawe uguthie gutuika kiria we uraoragira wathie kururia ku I know a friend of mine na ndikwenda kumu mention haha matigania na muthuri wake agithimithite akihikio ni ungi na akiambia gupost makiambia nginya love bombing na kiugo ririga arekire kuria reizire bukora. It is working, it is very true. Thank you. Tukagucokeria ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithue thiini wa tabara ya kwibanga tukwira uko no tukuheaga ndeto cia ma irio tangiwa kundu kungi nigetha tutuko tukiaria thiini wa hiko-ine turi thiini wacio no ngakurikania ati kwina mundu tukuhe mbeca na we ni uretua muhotani wa ino muthi urandika *496# warikia kwandika ugatuma kuma ciringi 70 no utume igana no utume 150 no utume 300 no utume 1000 ugacoka wathura kuma box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo ugacoka ugatuma warikia gutuma mbeca icio ugacoka riu ugatuika we ni muhotani we ni wagwitwa muhotani na warikia gwitwa muhotani ugakorwo wiho tukimwetha ni kwenda Anita turi atiriri most of the time rim turikitie kuona kwina andu marima thiini wa hiko ciao kora ringi ni mutumia ari thiini wa kihiko aima thiini wa kihiko giake araima kihiko giake tondu muthuri wake ni ramunyitite akiumbana no immediately oima thiini wa kihiko giki aga side ya mundu ngi you know the relationship maybe was not violent gutiri na bara rari ho no ri aigire ehe mundu uyu na atumia ingi muno no aima thiini wa kihiko giki agathi gutuika number 2 thino kana regi ona ti ona gutwika number 2 athi gutwika andu ingi muno multiple mari komaga nake you know ni tukwenda twaririe hau. I know a friend of mine ti murata wakwa uranyandikire message ranjira atiriri ati hena muiritu murata wake uramwiraga ihi muthuru waku ni arombana ni ombanite nibati kuma thini wa kihiko giki aroima oima thutha wa mweri umwe muiritu uyu acoka thini wa kihiko kiu uguo ni waratecekera na ciana na guku kamakis Chamoje tikiria ya mbeca nigetha tucoke ciure cigana ni njuri tukuhingurira thimu mundu wandikire *496# arikia gwika uguo atuma kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 na arikia gwika uguo atuma kuma box 1 nginya box 6 arikia guthura hau uguo we ni wagutwira kana ni muhotani wa mbeca cigana chamo tunengere muhotani we mwega turaria nau
Jacinta. Leo Jacinta nä wä ingä ria gwa star 496 hash watå ma mbeca cigana 102. wacoka wahotana mbeca cigana wahotana mbeca cigana No ndorire. No ndorire message. Sawa rwaka nä yacoka. Okay, ucio nä mũhotani witũ. Wahotana mbeca cigana 123,600. 123,600. Hey, congratulations. Wow, thank you. Mbeca icio itigå gå banga må no mweri wa November maå ndå maku matikorwo me mega. Wega biũ. Nĩ ũrĩ family? Nĩ ndĩ. Nginya mũthuri? Yo. To ũkĩambia mũnengere igana we ũtigwo na 23 nĩ mbeca nĩ cia thuri. Thank you, congratulations. Ya wale na nidi mufange. Ona weke mufange mwana witu na muikare wega. Nego. Asante sana, thank you. Sitako Jacinta wa moyo ni muhotani witu wa mbeca na wora tu muhotani ndakora it is as easy as that. Ni hatire hando ndiraingirira we ni wo gwithurira mbeca iria kwenda kuhotana tondu randika star 496 hash warikio gutuma kuma 70 nginyagia ciringi 1000 ugathura kuma box 1 nginya box 6 warikio wika uguo ugatuika muhotani uri ngira batara kwandika star 496 hash ugatuma kuma ciringi 70 no tume igana rimwe no tume magana meri no tume 103 no tume 107 no tume o mbeca ciothe ugenda gutuma ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 warikio gutuike muhotani njuke ngwanire muhotani oro riu tucokere kuri Anita we mutumia urikate thiini wa kihiko na njokere ngi tondu wa mwiroreri waiga no ima kihiko giaku maybe because ringi muthuri waku ni arombanire then wacoka waima thiini wa kihiko giki ri ugathi ukagia multiple partners ndakwe nginya example ya muiritu araringiriire muratawe oime na arikiriria kuma muiritu ucio aracoka thiini wa kihiko kiu where are we twi kuriu maundu macio meko muno especially ma atumia kweherania micii ugakora ni acoka toyo kwina cases nyingi muno kaigwa mucii wakwa woiro ni murata wakwa muthuri wakwa woirwo ni murata wakwa no kaingere hau niho ngwira atumia atiriri hindi ya gwikwega na gwikuru ri onokono ni twero ndeto cia mucii ni somo ri tiga kuruta maundu maingi muno he murata njui mundu njui atindaga akigana muthuri wake uria emuti mwega uria kanaga uria performaga wega koguo muthenya umwe mari girls out akira muthuri wake okiamwe koguo kakumwa ithi dawe korado ni mekinyuire kanyamu gaka koguo nake ri agikundira oha he murata uria wirago mutini mwega koguo ki yake iri hari muthuri uriku nake murata uyu amutrustete muno koguo mambiririe kunanira ritho njohi ndiri mwarimu maunanire ritho makiunanira ritho riri ringi makiumania na makihutaniria nja parking-ini kwanza muhiki uria akiguruka mundurume akiguruka niwe muci ucio urathirire na urathira biu na murata uria niwe wiku koguo atumia ni tuhige muno tigotindaga ona twatumia ona thuri he undu muthuri ungituraga oganaga mutumia akwa ni mwega mani aheaga ngaigwa wega mutumia akwa ndamuhikirie virgin kana mutumia akwa madari mudrume ungi ona thimu yake amitiga hau mucio wiraga akeririria kuigwa wega ucio wiguaga mokaga koguo ni tuikare koguo maundu maria turiaragia ri ni maria maratuhinyiriria maria orona no mathukie mucii no maria orona ni mega na ni marathondeka mucii kira na ndukamarie tondu micii ni guthira undu ucio ungi kihiko we ni kiega tondu nikigiragia mundu kwagana nikigiragia unfaithfulness koguo angikorwo we wauma ni tondu gutire na violence menya of course wauma nja guthi gwika mitugo itari miega na niho muigwire ndauga atiriri no ume gwaku utari murwaru uthi na guku nja urware ati ona mungigatwo go reconcile na muthuri waku kariga ugacoka atia tondu ni warwarire na we ndari murwaru na wamutigite ati niwe mwaganu koguo athire okiagana koguo mutumia utanatua matua maria urenda gutua ona muthuri utanatua matua maria urenda gutua magutiga kihiko weyuragia atiriri after dauma haha ndathie gwika atia ndathie guikaraga maisha mahana atia ni ngwenda guthukiria mutumia ungi mucio wake ni ngwenda guthie kuigwo uria ni ndiraririre ni ngwenda kuriria uria ndirariraga o muthenya ni ngwenda guthie kuriria mundu ungi dauma haha ri nguthie guikara atia nigetha ndirugamie na ngie
kirathi giakwa ngoragwo ngimenya nie ni ndaumire ni ciana ciakwa ndoka kurera koguo no nginya twikare na uge muno haha kihiko ni tondu kwina ki spirit kirathiururuka no ki spirit kiu tukuga gia gutuma nudes andu kwenda kuona pornography andu kwika maundu hena spirit yeho irathiururuka na ndeciria kihiko kina tho nyingi muno relationship ciena tho nyingi muno koguo riria wathie torahana kwagira ni haroka maundu mangito maume koguo angikorwo hatire na gitumi kiiganu biu gia gutuma ume ikara tondu wike hiko-ini ndwaganaga wike hiko-ini kiu mukamoki kwa wiguaga hindi ya wisingo wikarite ugo gatanda-ini wiguage kono ni ndona mundurume ni ingiakena umuthi koro wi gwaku mwega na atari mwega ni angiakuhingirie bata ucio koguo aiko ndukinyetwo haria hagukua ri umiriria na wewe magana na kugwatuika single si ati ni kuoga na kurudi soko hapana thio wethambe na ndugachape no ndugacoke thoko immediately tondu kire kiratumire ume kuria nduhilite o rio kugaga koguo ugwithamba ucoke thoko mathina maku ri no ria mwacemania nake ri ndahonete kuria nawe nduhonete guku ona no ni nyuru mungiuraga na raithi muno na nikio koraga atiriri a married man ni easy koraga side chick gukira mutumia tondu aiciririe ni ruo orira kwe mutumia yake athiagia side chick ino nayo ndiahonete kuria umite koguo ruo ruria marageraniria ni ruritu na gukira ruria mundu ageragire kihiko-ini koguo ni uria ingiuga ni andu maikare na ugi na maundu maria maku mega thiri ciaku cia gitanda thiri ciaku cia mucii njikagiro shopping ndiagurirwo ngari ndirekire ni wega no ikira break hanini tondu woka watwira tukwambia gukwirire tu niki kagira tukwetwerwo muthenya arehagirwo muthenya akamenya na ona kesho ndangithura kureherwo no guti mundu ungithura gwikwega angikora kwanza urokome kanyima kinya andu makona angeithu tutiekago ono wekago mundu uyu mwekago ni ngumukinyira koguo atumia mage na thiri ona athuri mage na thiri iria njega no ndukahinyiririke iria waigwa ni urahinyiririka speak out ena mutumia rega kunyandikira message ndirakora ni nyandikagirwo to ni ndi mama wa murio na maundu macio ni modiraga namo ati muthuri wake ndari respect na mutumia wake ginya ni kumure side chick nyumba kwina ona hena mutumia rega kunjira ni arehagirwo ginya side chick nyumba muthuri wake no amurume mbere ya side chick guti undu tangimwika what about that muthuri ucio ginya ona no amuhure mbere ya side chick apana ucio ti nomo tondu muthuri ona athuri aria maganaga ciumbani akoragwo na gitio gia mutumia na family yake ona akera kairitu gaka nie ndingienda uthukirie mama na ciana no anyita kiri urenda ni ndiriukaga turicemanagia kuma thinacara nginya thaa 4 11 igikinya ngainuka he athuri aganu muno no nginya makome kwao so uyu urokaga kurehera muhiki thiini wa nyumba ucio ni mundu utagirona ni kumuhe another chance please separation is not divorce tigana nake mwambire omutigi ambire ariera ha mundu tocio ndaga ni mundu riri ni mundu wina ena maroho macio rauga na mundu utaheirwo wendo listen to this mwanake wothe utaririo sorry ni kuga u mwanake wothe utaririo ni mamu wao na mamu wanyu ndari na wendo ni mukorogo na thina wa gwetha wendo kuri atumia so mundu ucio no nginya korwo ena gathina haria murerere-ini wake akirerwo ni aunti kana akirerwo ni mundu kana mundu wa mumistritire kana mamu wao ari toxic riu aturaga ethaga wendo ucio kuri atumia na andu acio no mekaga iundu gutire mundu ungitikia ati no wike kiundu ta kiu koguo number 1 muthuri waku ni murwaru hakiri ena mental illness na koguo mundu murwaru hakiri ndungihota kumuthondeka we ti ndagitari mundu enda kweherera kiundu-ini giki tondu ria wi thiini wa kiundu giki ri ona wagaga gwiciria ona no gukorwo na njira na nduramiona kuma uthi uikare handu wicokere meciria maku no hota kurora undu ucio from a neutral ground no kahota kumenya atiriri niki ngwika no ingita ateithie muthuri wakwa muthuri nomo wa kuhikiria akwendete ndangihota kurehe mundu murume gwaku nyumba ati mekanagire hau na muiritu kana kaingatu ati agatonya gitanda gutire kindu ta kiu na vice versa muiritu gutire mutumia uhete muthuri wake gitio ungiuka na mundu murume makome gitanda kira makoma na muthuri wake na mkira maciaririte ciana ungiona mutumia agika uguo hena ruo ruturaga thiini wake atari yahona
na kwoguo areciria atiri eka maundu maya nimo mekumuho ucio ni mundu yo urahurwo mbere ya side chick ni muthuri. It's the same thing tondu gutiri muthuri muthuri nomo ona ndenda side chick mamenyane na mama. Side chick niyo mama. No mama do side chick. Do side chick. Uoni wo guturaga. Nwanyita tondu ena gitio kia mutumia uyu, no niwe mutumia wake wa withi wake. Hena connection. Niwe nyina wa ciana ciake. Uyu ngiri no nginya korwo kwina kaundu gekikite ira mutumia agata participate kana maga participate mareri igatuma muthuri aume nanja. Na nikio muthuri wa ukuhikitia kwendete atigaga ngoro yake na mutumia. No muti no wa utware gukwathia kiheaga andu othe. That's the way men are. Mundu murume no akorwo anyendete biu muthuri wakwa. No kamuti gake turaheana guku muti gutiri mundu utamui. No ungiona mutumia urauma nja ya kihiko, atumia maumaga na ngoro na mwiri na meciria. Mutumia korwo akinyite handu riu akaigua pana. Tutihanaine oya ringi itu ni different. Mutumia urauma nja ucio mani arabatara biu ateithio biu tondu mutumia maga na ngoro na mwiri na meciria. Muthuri no aume na mwiri no ngoro na meciria mario kwi mutumia. Na nikio riri athuri mebangaga kana muthenya wa mathiko kona ni kwa atumia ni maumira. No we ndroya ati muthuri waku ni mwaganu. So ucio ni muthuri utakwendete na no nginya ukorwo atiriri we niwe weringiririe muthuri. Ndenda kuuga we airitu ara maratuthikiriria nikugete na kindu giki yukite na kironeka ta gi fashionable na nikia ngoma. Uhoro wa we mutumia kana we muiritu guthi ku approach mundu murume akuhikie, it is unnatural. Ati ni urona kanda itireciria uhoro waku na we ni uraigua ati ni uraigua we mwina feelings. Gutiri kindu take Bible yugite he who gets, not she who gets. It is he who gets a good wife gets a good thing. Package undu uroneka no uhike, but never hear me good. Dukana approach mundu murume ati akwende ti mwire ni we kulingana vile marera okay tondu mundu mume hari agokira senses igacoka riu ni akanje vituko icio tondu wewe ringiririe you came because you are desperate. Reke mundu mume okia ko approach, you can behave like no ndukana verbalize mundu mume mwire atiriri na huwa anataka kuwa tuwe friends, huwa anataka unioe. No, that is you are too cheap. Kare marari haginya uhiki wa maka fund uhiki oracio kendo giothe. Riu mundu murume ucio nikio rona riu makikugaruka ukona riu nyenja gukurehera uria we endete. Na nikio Bible yugite muthuri ende mutumia wake. Tondu muthuri endete mutumia wake ni ekuhota gugutolerate. No muthuri utakwendete egugwika matharau biu. So uhoro wa airetu na twira ciana citu tondu me holiday guthia kwendithia kuri arume, that one is unnatural for a woman. Let men come for you but not you going for a man. Na nikiona tene andu ni mundu ni ethagirwo mutumia. Nwanyita mundu agetherwo mutumia ukareherwo akwenda agakuhikia tondu mundu mune ombirwo akwende nawe umuhe gitio. Riu ukoraga atiriri atumia ingi ndairetu angire mauga ati mimi nampenda sana. Unapenda mwanaume na umpatie heshima. Ile kitu inadumisha mwanaume kwa boma ni gitio ti wendo. So uhoro wa kwenda muthuri muno, it is not biblical. Wagiro ni gukumuhe akwende na wo muhe gitio. Akwende na wo muhe gitio. Uni kwagiro ni guikara kihiko-ini. No ru urakora ire twi no mendete athuria. Koguo ona muthuri uri agatwika toxic ndungi mutiga to ni umwendete. Wendo wa mutumia waheirwo nigetha uhote kwenda ciana, not kwenda I mean the real love, the real care. Maundu mara muthuri agiro ni gwikira mutumia we waheirwo umuhe gitio na ciiko na ciugo ciaku. So uhoro wa kwendithia hapana, hiyo it is not in our nature. It is western. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanita mwene thini wa tabara ya kwibanga no turathi na mboko tukia ciuria ciaku. Na no ngurikane tugithi na mbere na kwibanga kwina mundu tukuhe mbeca oro ri thutha kahinda gatari kunene na ni twino urathi na mbere kuingira thini wa kihitetano nigetha ukorwo wi ya mwana me ukorwo makihotana hwaino muthi no randika *496# na warikia kwandika uguo katuma kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 no tume 200 no tume 300 no tume mbeca ro ciothe ukwenda gutuma na warikia gutuma ugacoka ugathie ikinya ria keri ko ria gatatu ni kuthura box iri ko reke njokere ro ringi urandika *496# ugatuma kuma 70 igana meri matatu kinyagia ciringi 1000 ucagure ucoke utume uthie ucagure kuma box 1
nginyagia box 6 warikia gucagura kuma box 1 nginya box 6 we no gutwira hihi wahota na mbeca cigana na twacokerie tukorwo tugutambura hathi thaka inda gatari kunene nigetha ukorwo gitwira hihi ni mbeca cigana wakorwo kihota na we no gwitwa muhotani na we ni urakorwo gicagura mutataro uri ukorwo kihutha nigetha gutigira ati ni wakorwo kihota na mbeca na njira njega muno tugacokia ngatho cia manya muno ni kwina long distance relationship kwina muthuri ni akumire ku Kenya na ikaraga bururi wa Ruraya na ikaraga thini wa bururi wa Ruraya kana region na okure guothe ikaraga fatane ko diaspora ona maikaraga motoranite na muthuri uyu na miaka 5 na miaka 4 na miaka igana onoguo. Do you think that marriage muthuri no ko ringi ona ria magakorwo maikanite kiko kio makingitaro kuma ria maikana muthuri wake no ko ringi mweri umwe tondu magituraga nja maturanaga maranageria uguo hi gwikate guguthia atia no kira waki kiu ni urajikia giterenge-ini no ni giterenge kiega ni gugitikira tondu haha turi mahinda maya turi gucia long distance relationships ni nyingi ni tondu riu andu ni mathiete muno na kuria nja kwina ihiko nyingi muno cia long distance relationships he kindu kimwe ingiamba gukwira riu eta muthuri tondu no ko ndui no ni njui thini tui turi atatu ati mutumia uria ombitwo ni Ngai angiheo appreciation, attention, affection na emotional attachment ndabataraga gukorwo sex no ikare miaka 10 atari akati sex nego yeah, it is very true. It is very possible mutumia no ahote angikorwo ni araheo the other attachments dikwaria cia muthuri tondu ndiwe wega ithu tutigikara uguo no nginya mwikane that's true, that is the truth. Let's agree one thing nigetha muci uyu rugamiri ni kwari na gitumi kiria giakinyire handu ugitwika omwe wanyu no muhaka athie kuraihu nigetha athie agacario foso nigetha there must have been a reason, okay, but the thing is thina ni riri riria wathie gwakinya ni wathie ni watura kuria gutiri mutigeragia njira imwe kana igire iria mungihota nigetha munyitithania andu aya ni wathire ni wonire wira no ndungienda go join kuria wathire wendaga tu you are not doing any efforts njirigite kureherwo case ingi yari very devastating, very sad case muthuri ni ateithikire na Ngai ni amuteithirie ni athire bururi wa kuraya na uria wa magithite nake na githi na atigire mutumia na guku after a while akira mutumia reke ciana ciuke tondu nona ni easy reke tucarie visa ya ciana ciuke ciana cigigithie ciothe no riria gwakinyire hau thabari ya gucaria visa ya mutumia guthie yathireire hau so mutumia atigirwo guku muthuri ni athire na ciana so ciana cia ikaragia cie wika muthuri ikarage wika tondu me different states na mutumia ikarage wika hau mucio cio wothe wage na depression yake muthemba tondu mundu wothe ena stress but the argument is ate twathi kumucariria muturire ungi mwega haha niho tugucoka thutha tugerere foundation iria tugire ri yanyu yari ki angikorwo yanyu yari maugatireke tucarie miaramano tondu foundation itu ni mbeca tugiake manyumba tugikia atia iyo tuoneke ni turaikara wega no akorwo foundation yanyu na we ni wewe ni ndi wewe ni wewe he mundu haha ungimwira ni tuikare na mundu wi githumo ni ngwire by the way ndingihota agikorwo ni ndiwe ndige kuingira giterenge-ini kiria itangihota no kwi mundu ungikwira ni nguhota so urore foundation yanyu ako foundation yanyu yari tugaikarania tuguthie turute wira miaka 2 njoke na thutha wa ino miaka ino 2 we urikaga atia we wi busy ni ndi busy ni turaraniria is there emotional connection, is there intellectual connection, is there spiritual connection tuhoyaga hamwe because technology ni yokire na no twike maundu macio mothe hamwe but maita maingi kiria tutendaga kwaria muno horo wa long distance relationships ni kindu gitagwo sexting ndutagwo na thimu thikũ ici ngugi ni makoragwo ni mekaga sex na thimu eto kunyonga na thimu mundu emwe no nawe mwena uyu akiricio cirekirwo ndoigwa nyamu yo kwetagwo TikTok ithio tiurero nyongesha iyo ni ya kujongesha so kiuria kinene tukuria na no korwo ni mukundeithia ithuothe twi hamwe tondu ndingihota gucokia ndi wika ni atiriri acio metha-ini wa kihiko giki na me separate ri sexually ri no he undu magika nigetha mahote gukorwo magikiraniriria sexually kana no muhaka meke sexting ni niki wana weka sexting kana yo video icio na sex chat utwikaga addicted utwikaga umenyeranite ndui ni andu aigana 3 4 5 6 manoka office ya kanjira nini ndirari diaspora na ni turekaga video calls no rire ndakinyire guku physically ngigitwika turned on ni mutumia wakwa anymore ndirenda twike video nigetha hote ku arouse
Do you know how sad that is? So thimu ino korwo no twitikire tumenye ati thimu ino ni iri hinya wayo na ni iri wega wayo no ni iri uru wayo. Tondu wona wamenyeria hakiri ati hakiri cio ciaku ni no twaririe na message kana no nyonirie mbica icio nigetha ngene ona ndacoka physically tondu foundation itu ndiario na nikio nguga ati foundation ya sex yanyu niki. Wow. Na nijitikitie ndiyo kana I'm too naive, maybe I'm too naive about this, but nijitikitie ati kwina mundu kana andu eri atatu kwina matigari magirana muthuri wakwa nima nituthini wona miaramano naku uguthi miaka eri na nie ni ngugukirire na ni ngugweterera na kiathie neke o uguo na ni maranagiria ni makoraga na arikia miaka eri agacoka na ni makendana ni magathina ndiretikia kwina matigari ti guothe guthuku kwina kuingi guthuku no ndiretikia kwina matigari and it is very possible he mutumia guikara atari na sex but ni gina encourage oda long distance relationship atiriri feel that space na kindu kingi mutige gwitikira thimu ino ikorwo ati niyo muracha niyo mura ati riu sex you see but they no human beings not to carry sex ni twiciragia no tuikare no mwaka tuikare nayo space ino turageria kufeel ri andu aria meruraya no makwire makome busy muno ene tukwaragia nayo je gutire time ko everyone is busy so angikode busy ndani ndigituike busy muno twirane atiri ni it's a sacrifice we will make for our marriage or for our children because again long distance nationis kiria cireka cirathi cikanina ciana citu ni mwathire mugaga murio hamwe mutiri hamwe ciana ni ciagire attention no mbeca ni ciokire ciana icio ciroraga mbeca icio cikarigwo ni ciakire akorwo tutiari na mama na tutiari na daddy so turore riri long distances kana ni ciroka kuraga kuingi kana ciroka kweka ati so angikorwo wina opportunity ya gwita mutumia kana muthuri kuwathire mwite however ndiraigwa kwina ngena watumia twathie twetwo tondu kuria mabururi mananja ni gukoragwo mutumia ni ahetwo preference muno akinyanyariraga gathea agacoka akaingata thank you igo niguo kurathie riu ndiramenya balance to kumistrike thikũ ici aka mundu riu ni ikarage we kuguru kumwe thiini na kuria kungi nja asa riu ningi tutikuga tuikare ningi weka uguo no ani na kihiko yes ona nikwenda kuongera kaundu ngugi njugi atiriri it's very sad on all the things that we have spoken here hena mother in laws na sister in laws maninite hiko cia ciana ciao na cia brothers ciao ndakwira we hau we mutumia we mother in law tani na sister in law ati ma uthia we ni wathukirie family ya your son ugithukia family ya your brother ati family yo ni yathirire ni undu wa ciugo ciaku na igenyo uyu ni ekagwo uyu ni angathiaga nani na tondu your brother ni egugwitikia ni undu wa thakame ugiteka advantage tondu niwe brother yaku ni akuiguaga kana wewe mami ugiteka advantage ya kurina family yaku ndakwira na masira waku wina ngai tondu andu aria wagagia ona ti mutumia uyu ona ti mwanake waku ni ciana iria maciarite ndenda tutuike generation tondu thina twina guo ma sisters in law ugoko karuma your meta gwatia your sister in law yungi ukamutua nothing ciana ciaku kagena rumena thiine wa families na maundu macio ni maninite family nyingi muno he atumia maumire micii no ti tondu muthuri ni moru no ni tondu mother in law ni aingireire na sister in law akingirira magicoka mugietha igenyo ihana ta ciama kiundu kihana ta kiama na mugi succeed riu ndirenda gukuria atiri tondu your brother riu we ndagigiikara uguo tondu nature does not allow vacuum ri ndirathi gwikana na kuu njai acoke okena mukingo kana okena mirimu ingiri weteithia na ki why are we not generational na nikio njugire okiambiriria we mother in law na we sister in law don't do away with your brothers marriage kana woka kwa your brother ukenda kubehave mutumia wake ni ta kairitu ka wira ni ta mundu utari fata uko ni kwa my brother ugekaga maundu ugeka vituko urenda kuguthira indo rio kwenda na tondu no your brother is an introvert ni mundu muhoreri ukateka advantage no kenda ku mistreat mutumia uyu reke inde mwire cira wanyu wina ngai tondu we urathukia kihiko munyitanite hamwe na ngoma tondu ngoma ni wothukagia kihiko ndenda kuga uu ihiko no irugame tungigia na values iria iratwarana na witikio witu na ndenda kuga atia geria ku invest thiine wa muturire waku thiine wa knowledge ndenda kuria mundu wothe urenda kuhikania na mundu wothe wiki hiko-ini niri uri wagura ifuku ria relationship na marriage ukarithomo kagia na values ukarithomo kagia na principles niri uri wathikiriria kindu gwa YouTube ti andu maratigana na maroragana kindu kiraguteithia we nigetha we akena thiire tondu wenda gwaka family angikorwo wenda gwaka relationship na marriage no nginya we ufiru mesiria maku na knowledge na wisdom iria yakaga no urakora atiriri
ithuothe tuthikagiria maundu maria toxic uria muthuri anga arekanire maundu macio nimo matukenagia na nimo tugochaga muno at the end of the day garbage in garbage out. Good. Yes. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mutorio twanite hamwe ni thindo na mathaa maitu ni matengerire muno makiria na rimu njikire ni heane mbeca kwi muhotani witu wa muico wa ciringi ingi na ingi ciringi ngiri mara matatu na kwina ungi tukwe mbeca we ni woretwa muhotani o ringi urandika star 496 hash ugatuma kuba ciringi 70 nginya ciringi ngiri imwe ugathura kuma box 1 nginya box 6 wali kiwika uguo ugetera ngurengere mbeca baribari ndenda kwanira muhotani witu nigetha akorwe na mbeca ciake uringi cha mutunengere muhotani witu nigetha tumunengere mbeca nigetha aikare na mbeca ciake etagwo atia uyu etagwo Kennedy Waweru. Kennedy, wora waku wi mwena uri kwa bururi wa Kenya? Riu ri ni wingirie wa star 496 hash watuma mbeca cigana ri ici cia tumuhotane yarehire munyakari yakugirire ciringi igana na 10 waigana igana na 10 wacoka wathura box iriku yatuka muno ya hekiri no kweli na inya. Congratulations. Thank you very much. Thank you. No thinabe na kwibaga nitwacokia ngatho. Thank you muno. Asante sana, thank you. Ucio ni muhotani witu tamirithira ti ya kuhando na muthenya wa Sunday no ugoka tuhotane. No encourage mundu tari kwa muhiano Anita no wire mutumia ime kiko to nyita muthuri wake ni ubanite. I want to hear your thought. Yes. Okay. Muthuri agikorwo ni ubanite no rio gwake na ti haro nie kiria kingituma mundu ume kihiko giake ri ni haro. Uhoro wa kubana ri no ubane tondu ni mundu rume. No urore atiriri basis cia kubana gwake ri ikinyite ha. Nduru rarehero muhiki nyumba. Ndari arokaga kwira nima ni nyumbanite. Hihi ona ni thimu yake ororire wakorerera kana hihi waigwa maundu nako. Ndikuga tuikare tuhinyiririkite emotionally ati umenyage mundu waku ni aumaga nja yake hiko no uri o hau. No ndikuona kiri gitumi kiiganu gia gutuma mutumia ume muci waku. Muririkane tugire atiriri woma muci waku uguthie nayo tuike side chick. Woma muci waku uguthie tuike mutumia single nako urathinika. Koguo aikwati na gitumi kiiganu fiu gia gutuma ume muci waku tiga. Nejaragia na single mothers na nejiona nyinyi mukorego ni single mothers wafici na atumia acio ni mageragira ruo na nikio koraga kinya mutumia mukuru nwe yohithanie na mwanake munini o age mundu wa gwitanagio nake. Haya ndirauga tuikara kihiko-ini twi desperate uririkana ne njugire ukorwo wi busy we mutumia korwo na maundu maku koguo na mundu uyu agithie kubana nduramukenerera na ni uramuonia we serious no mundu ucio no akinya handu one uria njikaga ne hitagia tondu mutumia wakwa ari o haha no anyumiririe tondu na guku nje ti kuhoreru na guku nje ti kwega ndugecirie no yatumia ingi ni maugaga ni nguma kihiko-ini ni nguhota kwi manage no ndaramenya atiriri ndarihaga nyumba ndarihagira ciana cukuru ndekaga no umeja no uthece njeo muthuri agutiganirie tutirauga tuikare hiko-ini ni undu wa ciana no ngikorwo ni kumbana ture geria guikaria muthuri waku thi na kumbana kou ri ni tutige kwenda kumenya ni umbanire by korora thimu muno kana gutindaga ukimutwire ndungitwiria mundu mugima na undu uria toi ndungigutura na ngikorwo ni wa umenya ri aiko ndari arakurehera mundu hau mucii ri ndari arakwira riu ni ngukuhikiriria ri ikara o hau utuike busy na maundu maku ona no ambaga kumurekia ukauga ndeikaraga guku tatari kuo ndiukagira ngathi mawira makwa intercessor kanitha-ini ndithia mawira makwa ngacoka hwaini ta hatari na mundu wi hau o umiriire tondu niri wega wa thuri ona umanja ni cokaga kacokia hakiri na mucii akambia kwiyuria atiriri niki ndirekire mutumia wakwa aranyitire na bado ari oho no anyumiririe muthuri ukuhete gitio koguo angikora muthuri waku ni ombanite mageria kumiriria omuhoere no geria kumwariria ndungimucenjia no Ngai no amucenjie ciiko ciaku irio ramuhe gitio nacio maundu maria uraikara namo na kwirugamia ta mutumia no korwo wi busy no mamucenjie koguo aiko no kumbana gwika ndukaume kihiko giaku. Pastor kuga atia ninguheana personal example tariu munene angianjia kuma na nja na ndimunyite nie with evidence ti kwirwo ni ndimunyite this is what I would do
number 1 ndimurie my dear he kaundu hihi ngikorwo nie njikite ta mutumia waku gagacungiriria undu uyu angikorwo genuine anjire sa ningumenya basi number 1 mundu uyu ena roho aikiritio kana kerehera he kindu either arathikiriria kana kona. So first of all go interpret as a spiritual attack. Number 2 tone ndamunyita na ndikwenda andehere mirimo no kugura condom ndicige bedroom na korwo ndiwe kuhuthira kiria condom ithi kwenda gitani na kwina clinic ciikuo nyoni uria condom ikiragwo oka nie ndikumuima no nginya tuhuthire condom. Meanwhile gietha mundu uria ungihota kumwariria nigetha asober up tondu ni gukoragwo na uhoro wa go take one another for granted kana mukahikania ati ona ciugo cia mutumia waku kana muthuri waku ititonyaga mutwe no riria mwage na mundu neutral na nikio gukoragwo na mediation undu sense ni sokaga back to normal na mundu uyu ngwita gutiri mundu wa family itu kana family yao ingimwita mundu neutral ote ona riria tukahona ari heanaga example kwina family ndateithirie nie ndigetikira kwanika muthuri wakwa kwi andu wao na mawaitu wanyita gwetha mundu neutral ati ona ngikaria ndeto icio no augire he family ya Nairobi ya pastors ndateithirie ndigetikira. Number 2 ndigimutwara kwiri aciari yake kana brothers yake tondu andu aya mena thakame. I look for somebody credible na andu acio mekuo kuma hau tuthie gacira tumenye atiriri tukurigiriria atia tondu no gukorwo hena kindu kimuputaga off no nie otoria Ngai aturaga muoyo ngenjerwo mbwe kuu dikiuma. Number 2 thing Ngai ni andeithitie nie Ngai ni andeithitie haria nginyite riu kihiko-ini tondu kigiho giakwa riu gitire teenager gitire wana-ini gitire teenager ke adulthood dig kwi maundu munene ona nginjira umuthi negative matingitonya ata ona tinde hau aki we you are foolish we na nda nene anga vagina ni nene he maundu matangitonya ni haria riu nginyite nie Susani tondu riu nie ri ni machuite ngakinya level ingi mwanyita gutiri undu wa kwaria kana wa gwika unginyuta gwakwa ndigetekera kuma tondu nie emotionally me am not controlled by negative words. Number 2 thing no nginya ukorwo ukimenya we no korwo we deposited maundu mega ati mundu oka na kiundu kiuru wina wega muingi muno wa guki bash out ni uguo niguo ngoragwo hana na nikio ndaregire muthuri wakwa gugathukiria ona muthenya ona umwe ati aria kaundu kana njike nie ndathukagiria muthenya tondu nie riu ni ndagimarire no riria ndari munini tawe ni ndarakaraga ngaga kumuhingurira nyumba no riu ngiona apana ucio ni wana ngigimara because my marriage is in adulthood tutire turakinya but it is in the adult gutire kiugo kia munene right now angika kaneke no woka gwikana condom tuhuthire muraithe witu tugetagira mukio waku utwike directed kwi mutumia waku nie ndikumuima no nie ndangijika atari condom simple na ndikumuhura na ndikumwira atia tucoke twethe kihonia na muturi uthi na mbere na gutire mundu wanyu angamenya na ndikadi social media nyandike kana status nyandike kaundu kahana uguo tondu njue this is just a nikiundu season turahitukira we will overcome. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manya muri tukwendete guthie na mbere muno no mathaa o toria gugithia na mbere mathaa matikoragwo me maitu me mothe but ni tukwenda gu conclude na kwirana ati kiko no ke wake itikani wake o mundu harere angituika no women need to be empowered because wakija ni hiko muno maingi nyagiriria atumia no ni nyonaga ati mutumia empowered dream ni hota gukorwo akihura na challenges cia uturo ni tondu riri muthuri uria hota ku manipulate tondu riu ri taru ni ekota ona kurera ciana ciake ni ekota ona gwika maundu maria mangi mothe so mutumia wothe uraturira handu ni wega wike kaundu orongo ni matho ni nyeni ukwendia hau uguo ukona ciringi igana tondu nyonaga ringi atumia ringi muthuri ona no akue let's assume it can happen no hota kurera ciana icio atariho na ningiona mundu empowered taru toni ndina akegwa kwa nyumba ona ukigeria kumu approach ni ukinyaga mahora nduthiaga te oro uguo tondu namenya mundu ucio ri ni mundu ugikarite wega na ndukota kumutwara na njira takiri njega kuo tugacokia ngatho cia menya we need to discuss more and more uria tumia mabati ku navigate thiini wa kiko-ini kiao ni mahote gugu succeed na maundu mothe magituike makoro makiri mega ni gwenda ku opportunity ni getha ukonclude direct ya muthenya umuthi
na ningĩ no wega no kiuge horo rĩngĩ mũndũ angĩenda gũkuona wĩkaga atĩa na mũndũ angĩenda gũkinya na njĩra ihana atĩa. Wow, nderetio mũthĩ yuma njega mũndũ nginya magĩthiĩ so edified cia mathaa macio nĩ mathira ngũmũcha mũno ũgũtwĩta rĩngĩ tũke tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno but mũroreri witũ thengio mũno nĩ gũikara hau nĩ gũchangira ndarora Facebook messages iria ciraingĩra guo nĩ waciona na tũkũgeria gũthiĩ hau kũgeria gũcokia tũngĩhota nĩ tũrona feedback yaku mũno thengio mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ njĩtagwo Caro your health coach kana tata wa mũrĩo ũngĩenda kũnyona ngoragwo social media ũngĩthiĩ social media handles ciakwa ciothe Facebook, Instagram, TikTok, YouTube njĩtagwo Caro your health coach na ningĩ ngoragwo ndĩ head office ya kambuni ĩrĩa ndutaga wĩra nayo nĩ kambuni yakwa ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam kana R&B kũrĩa tũroraga maũndũ ma kĩmerera ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ tukoragwo Thika town nĩkuo headquarter itũ no twĩna nduka thĩinĩ wa mataũni mwanya twĩ Naikuru twĩ Bamburi twĩ Nanyuki ũngĩthiĩ social media yakwa handle nĩ ũkuona nduka iria ciothe twĩnacio thĩinĩ wa nduka icio gũkora indo cia kĩmerera iria tũtathũkĩtie na fertilizer kana chemicals cigacoka cikomithio na riũa tugacibanga ũndũ mwega ũndũ ũngĩhũthĩra nĩgetha cikuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na cikuige wĩna hinya mũingĩ kũu gatagatĩ gũkĩrĩ na ici cia gũthondeka maũndũ ma mũrĩo nĩgetha maikare memega so wathiĩ nduka-inĩ icio nĩcio gũkora ũngĩenda gũtũnyitana namba ya thimũ nĩ 0711 621563 0711 621563 kana ũthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.rnb.co.ke. Thank you muno. And unandikiraga Yes. I'm young and I fell in love with a man who had 3 wives, but literally when we met he wasn't in a relationship. Ucio ngacira tũnganira mũndũ wĩna atumia atatũ no hĩndĩ matũnganire nake ndarĩ na relationship aikĩtie atumia atatũ ngũcia wenda kĩrĩa wa kana ahike kana ndakahike tuone kando ano ta utindo kibwira wira kindu special asiagia tutamatara nakio tuone kando adita lekiri uhoro gira turikire pastor su nderetio muthi nĩ yagira muno ona ndiraigua ngũgĩ akiuga mathaa nĩ mathira ngarora tha ngarigwo nĩkĩ no nĩ gwathiĩ wega nĩ tondũ nĩ twĩna ruo rwa ihiko igĩthira tũngĩenda ihiko irũgame koguo we wĩ hau na kĩhiko gĩaku hihi mũthuri ũrauga no ũkĩũmbana ma ndũgatige kĩhiko gĩaku nĩ ũndũ woguo tondũ ũgũthiĩ ũtuĩke side chick ũthiĩ ũthĩnĩkage nĩ kaũndũ ũngĩahoire nĩ twerwo kwĩna spiritual things ya kaũndũ hihi ũngĩahoire kaũndũ mũngĩathire gwetha mũtarani maũndũ magĩrĩre koguo angĩkorwo ti ũndũ major wĩho especially no ũndũ major nĩ ũhoro wa haro angĩkorwo ndũrĩ hau ũguo rĩ ũmĩrĩrie nĩgetha mũciĩ nĩ mwega na mũciĩ nĩguo kanitha hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ ũnyitanĩte ona Ngai witũ nĩ akenaga niĩ njĩtagwo Anita G ndĩ mũtarani social media kwa Facebook ni Anita G official na TikTok ni Anita G hĩndĩ itaratarana nĩ ngoragwo ngĩka decoration gwĩkona birthday ũhiki rũracio baby shower bridal shower ũngĩenda njoke ngugemerie ũhure thimũ yakwa ni 0723 224456 reke ndĩmĩcokere ni 0723 224456. Thank you so much, Anita. Yes. I also like the way you put it that every marriage should have a mentor. Yes. Very powerful. Mudo atino gwetire mudo ucio oke na gukanie na kwire otige. I think that is also important. Wow. Turekererie. Wow, ndenda gucokeria muthikiriria witu ni gututhikiriria na maundu maria mothe twaria ona ithuĩ nĩ twagunĩka nĩ tũteithanagia haha gũthikanĩrĩria tũkohĩgania na nĩ njona we nĩguo wagĩthiĩ. Thank you so much Ngũgĩ nĩ gũtũhost wega na gũtwarithia tabarĩra ĩno wega nĩ twacokia ngatho. Niĩ njĩtagwo Pastor Su Mũnene no professionally ndĩ ndagĩtarĩ na nĩ tũkoragwo na thibitarĩ harĩa Kasarani House Seasons. The first right turn ũkona thibitarĩ ĩtagwo Clay City Medical Center ĩkoretwo hau for the last 22 years na nĩ tũrigitanaga mĩrimũ yothe but more specific mĩrimũ yothe ĩra involve sexuality nĩyo tũ involvaga nayo nĩkĩo wonaga ndĩ thĩinĩ wa twa thĩinĩ biũ to kwaria tu physically ona gũthondeka nĩ tũthondekanaga ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mũkio ndũrahota nĩ ũraita na ihenya ndũhotaga kũrũgamia kana nĩ wanjirie gwĩkana gatagatĩ-inĩ ũgakora joystick nĩ arũgamire kana nĩ waremwo nĩ wĩra atumia makoragwo na lack of sensation mathĩna mothe mara involve sexual kũigua ruo mũgĩkana kana nĩ wekĩte masturbation kamũtĩ gagĩkundera gagĩtuĩka karũng'o
maundu macio mothe ni motundiraga namo na tuguguthondeka tu walk the journey together na ni njui ni ukuhona ungikorwo wina mirimu yothe ni sukari ni diabetes ni cancer mirimu yothe ndigwiciria kwi murimu tutahanduraga we are a group of us na ni tugukuona na tuguthondeke na nigetha riri ona ikuimwe iria tungihota kurigiriria kwitukira irio na maundu maria Karo auga makimerera ni tukuhota guguteithia na ndawa cia thibitari koguo ungiuka hau ni uguteithika na kuma rucio wahurira thimu yakwa ni ukunyita woka thibitari ni ugukora na ungikorwo ni urabatara kunjita handu semina-ini wi mutungatiri muri atumia muri athuri njuke njaririe athuri njaririe ciana uhoro cio ukoragwo thiini wakwa no uhote kunyita ungikorwo wina seminar na ni urenda kunjita you can also call me anything involving kwariria andu no horo wa maundu ma health maundu macio ni muno ndutanaga no muno horo wa gwikana na ndamurano ona maundu macio ni moni ngoragwo thiini wa mobiu nigetha muhote gwikana no ngorwo wina miaka 70 8 ni tuguguteithia mutigukire nigetha wanjie gwikana namba yakwa ni 0712 265 746 namba yakwa ni personal number iyo wahura gutiri mundu ungi kumioya 0712 265 746 na muthuri wothe urathinika uhoro wa mukio tiga igwikara mutegwika atumia makarakaraga ntondu matiekagwo uitaga na ihenya please ukai tumuteithie tondu twina uguni na knowledge no tiratuteithia ngai atuheire nigetha tumugune mwathani amurathime na mwike wega social media ciakwa ciothe ni twatwa sumo nene Facebook, Instagram, YouTube, kindu giothe twatwa sumo nene na woka hau ni tuguteithania mwathani amurathime na mwike wega na mugie na mweri mwega wa November wina kirathimo na gikeno kia ngai na ciana cianyu mumenyerere muno ni kuirathi utuku niku marathi bash maundu macio mothe ndukareke mwana waku wa kairitu age na nda tondu twamwaririe kana mwana waku age na murimu these 2 months rekei twaririe ciana citu na tuikare namo nigetha ngai athie na mbere na guturathima nindacokia ngatho hoere ni twagucokeria ngatho ithe witu ni tondu tukianjiriria tafari no ni tuhoire ni twagucokeria ngatho ni tondu wa roho waku uria atwarana na ithuĩ kuma kiambiriria nginya kirikiriro ni wega ngai ni undu wa producer wa show ino ya kuibanga Chamu hamwe na family yake ni twamurathimithia mena ngugi na family yake na ciana ciake tata wa Murio Karo ni twagucokeria ngatho tata Anita ugiura mwathani atumia ya ngai amateithia nigetha matwaririe ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu otoria kiugo giaku kiugaga tutigatuike andu makuigua uhoro mwega tucoke tugutige hau no tutuike andu magwika ngai ni ndahoera muthuri wothe mutumia wothe mundu wothe ugathikiriria show ino ituike ya kirathimo thiini wa muturire wake na hote kunyita solution na nigetha muturire wake wagirire ni twerathima mweri uyu wa November twanjia twahoya kirathimo giaku mwathani gitwarane hamwe na ithuĩ thiini wa family citu twarane na ithuĩ biathara citu ciothe na maundu mothe mana turenda gwika turogacira mwathani tondu guo niguo wendaga ni twaregana na mirimo yothe ni twaregana na accident ciothe iria ibangitwe thiini wa month ya November na December ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ngai utugitagire araika aku magatwaranaga na ithuĩ na nigetha mwathani tuhote kuhingia kiria ngai wikirite thiini wa ngoro citu na miturire itu ni ndahoera family yothe itaraiguana na muthuri na mutumia na ciana ciao ciana iria irathĩnia aciari ao ni undu wa gutonya drugs ni maundu ma sex maundu ma kunyua maundu matiganite mwathani honia ngoro cia atumia aya na athuri aya na nigetha mwathani ciana citu ituike cia kirathimo otoria we ngai wabangite ni twagucokeria ngatho mwathani ni andu aria othe marenda guthi gukoma mwathani athuri na atumia ndahoya mwathani utuko wa muthi umagire mahote kwenda na wega mwathani otoria uria wabangite ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu we ngai na gutire ngai ungi tawe na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen. Thank you so much ntondu wa gwitikira guka comments no maraiga ni twathie wega muno na makaiga muke hindi ingi na hindi ingi nigetha maundu makorwo makiagirira twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku rurigi once again tondu wa gwikarania hamwe na ithuĩ kumaide twambire tabara yaku ibanga nginya twarikiririe wetikira gutwarana hamwe na ithuĩ tugacokeria ngatho gĩa gĩkere na tuherwo tugatukana muthenya wa Sunday thiini wa tabara yaku ibanga ngwendirio tuku mwega tuna hindi ngai yenda no genda wiki njega muno. Thank you so much. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
we Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *811*227# wĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Ndauga ndigwĩtĩkĩra ũhotane CD. Maũndũ magĩthiaga na mbere na kũritũha, Rithi na Vinayak makahikania na hitho na mageka ũguo na njĩra ĩkĩriga. Rithi atarakinya kumbũrania Manjari, mũndũrũme ũreĩta Rudra akenyumĩria. Rudra akauga nĩwe ithe wa mũriũ wa Manjari mena Shankar. Umenye niĩ nĩ mũriũ waku. Na agetia kĩhoto gĩake kĩindo iria mena cio. Rudra agatarĩria matanya make